na we ona CV ire rari kuo kana maundu maria marakiragwo gicagi-ini na ki gutire handu mutumia ucio aronagwo na arume kana wekerikana na murata. We mutumia muthuri waku angikorwo ati ni ekuoho miaka 20 no umweterere? We andu no meterere guoka ni wendo ona uinainagia nginyagia muthamaki wiraga muthikiriria muthamaki wa hindio ni ari na ngumo njuru muno etagwo Hitler. Wetagwo Hitler ndakwira tondu mundu wothe ungeigua eragwo we ni wathuka muno ta Hitler. Hitler ariririo ni wendo, ari muru muno kuraga na bara cia mbiraru agathia gathukia maundu maingi. No muthenya umwe ni ariririo ni wendo na ariririo na ki aikagia atumia na mutumia akuhikia dwaninaga mathaa 24 agakuhikia mathaa maigana ona tu gathina kamwe ona nae aguikia nja. No he mutumia ahikirie makiria ma mathaa 24 amuhikirie mathaa 27 riu Hitler na mutumia ucio matigana thutha wa mathaa macio ni itire rithori akiugua heka undu aiguire kiundu ngoro ugo wendo ndu muthamaki na ndu yo na ndu oru kana bad boy kana bad girl na ni Ngai wake umbire ni riathania. Ishaikuhe turenda gucokereria na njorua itu ya kothi muthikiriria murata riu thaa 5 ekaritie ndagika 17 na sekondi 3 ndugatege ture mutambo riu iganania thaa yako mathaa ukimenyithio ni fegi ya KCB ni marakumenyithia ati wona wa deposit ciringi 1,000 kana makiria thiini wa account yaku ya KCB kwitukira KCB paybill kana fegi kana ATM wina mweke wa ukoromwo wa hotani anana na mahotana ciringi 2,000 muthenya kana okiumia ciringi 500. Ndugatigwo na thutha, ikira mbeca thiini wa account yaku ya KCB wihotanire. Mawatho na mikana kuhuthika. KCB, for people, for better. Jeri kuma githunguri uranjira we thiku ici ni kuru urona muthuri arathia gacera wiki 2 gugacenjia kana thirikari igacenjia. Ngai atuhe ukiririria ta wa mutumia ucio. Captain John Karera wa Bainafo ukajira wi mitambo-ini muno handu hetagwo Raiburare twi mitambo-ini muno. Sam Dongo twetereire muno njorua ya kothi Gilgil Kikope thegio muno MC Kapedo twetereire njorua ya kothi Jogua Trench Coat Yokiero Geithi na tukuririkanie we muikari wa Mukoyo Muranga matura maria marigiceirie ririkana gukeyumiria muthenya wa rucio tugakorwo kuo tugacanjamuka nawe na tugakorwo tukimatia ndogo tukureheire ndeto njega kuma gwa Safaricom mikahuro ye bebaine na makiria ndeto ya gukuririkania ati turi anime tutigagukungie wara hinde yothe uratumirwo message irakurio horo wa besha irakwira umatumire turi anime tutu besha ririkana kwiyuragia kiuria ni ukweli ama ni kona na beo hau ukamituma kuri 333. Safaricom is for you muikari wa Mukoyo matura maria marigiceirie ni rucio na uririkane ndakwira gikorwo ni uri taranda ya kuina rucio ni turakuhe mweke we ureyukiriria thiini wa wini wa nyimbo cia mugithi nyimbo cia kigoco rucio Mukoyo tucamanie rigithia rwimbo mitho enyire ndare rwimbo rwetagwo ni ndogo kana ruragwo ni ndogo ni rucio Mukoyo. Are you ready? Thaithano karitie ndagika 20 iganania thaa yako mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika. Jordan College of Technology Thika nituragwitira intake nene ya 11th March mathomo-ini ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretary, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, driving na igenyi. Kwiyandikithia thiini wa intake itu ya 11th March. Tuma ndumiriri ya WhatsApp kuri 0723 111 kana utusherere campus itu jero Jordan Towers, Thika Town. March intake nirathie na mbere. Guririkania rorege muthikiriria murata hinde ciothe utanatumira mundu mbeca akwira ati handu thibitari ati hatikaine no ni agutumira mbeca na mahitia koguo ucicokie ona ndukarore balance yaku wiuragie nima kana tima nikoni urajareria ni ukweli ama nikon turia nime tutu tutigagukungie waro na hanini tondu mahana thiko ici tamathiete thukuru
mageria mwena uyu warema magukungia wara mwena uyu ungi na ni maramenya bururi wa Kenya twina mathina ma mbeca ugaikara uguo kerwa aca he mbeca citumitwo kuma nja ya bururi na urore mpesa-ini yaku angikorwo hena kindu ki hau he munene angorenda ngaguikiri wewe ni ukweli ama ni con Safaricom ngakwira na beo mikie kuri 333 Safaricom madeal now na rucio tugicemanie kuria Mukuyu Murang'a County tushaja muke hamwe Safaricom is for you jorwe ito yako thine ya Kinya tombe tulie ruru ai thini nyua ona ndio ile shamaga ndigenda kumenya ile shamaga na ndugoka kumenywa ni mbeca a habit is a disease ko ni kunywa ndigi anyure tene ti hindi ndagia mbeca ndanyitire mirioni itari kibandi tucokere kau ringi thini nyuaga ona ndio ile shamaga ndigenda kumenya ile shamaga na ndugoka kumenywa ni mbeca a habit is a disease ko ni kunywa ndigi anyure tene ti hindi ndagia mbeca ndanyitire mirioni itari kibandi kugo wanyitire mirioni utari utoete gibandi ndanyitite mbeca icio itari kibandi na ndirona andu muno makiuria ndanyitite atia kana ndari cukuru kandekaga atia ni ugutwira ndakinya hau ni ngumacokeria kiuria kiwega ndambia no horo yo ni riri tondu bururi wothe ni kuhiu Murage witu njohi cia ibango ni ciranina mbeu njithe tawe mwanake athie ona wira tauni ona ciringi yake gutiri undu areciria ni kwamba gwikenia na hiki na njohi weta mbeu njithe Ngai agukinyitie hau wina miringa wina mbeca wina maundu manene no ati ndunyuaga kiama nduri wahutia oguo waigua ndauga hau thutha ti kiama wambe umenye ni ati ndiri ndamenywa na ndiri na mubango wa kumenywa na akohe mundu muna mundu ndirona tugutikana nake soon urata ni bote bote ni ndirona ni arajina mbica yakwa kweli mona urata wakwa nake wa cukari mutikorie niki bote ni mwakukunda bote ni warainio na ndirajuka wega wewe muthenya arajuritie kiuria kirandituhira agukuria atia ati kibugu gia ita ithano gikuaga ki ti maguta ma kuruga ndiramenya niki ni nguria kiuria kiu wega ari kamuratina ni ba wicirio horo to cio ndiri wanyuega guthukira ndiri ndageria na tikuga oguo waigua ndauga hau mundu no wigue tari mwitio ndiraria naguo niki gitumite ucagure uguo waigua miaka yakwa 27 niguo na ni miaka ya real ungitikia na wimenye no menye kuri urerekeria muturire waku guti kindu utanginyita bururi uyu niguo ndatigire cukuru ndi form 2 kwi tikuga ni guthoma thomete muno aca na njitikitie uria mundu ekaga muturire-ini wake ri ucio ni wewe niguo ti maria wathomire kana kiria wekire aca we person wauma na uka na ukukungiri we niwe uka gutuonia ugatuonia Murage etagwo atia Murage ni ritwa riria ndetirwo ni mami na baba no nigetha thondeke Murage ri Murage uri ugutura ririkanago ni njiaro na njiaro ciakwa ri no nginya ndihe gitio na he muturire wakwa gitio nigetha aria marabuata ri mone njire yo thaici kwina andu aingi arika riakwa na methutha wa miaka yakwa mangienda gugatuika ta Murage no tondu ni marenda gugatuika ta Murage ri kionereria kiao kihana atia kionereria kiao ni kihitano na njira iriku mundu ucio ni arahoya wira umuthi no mwanake ucio bangi ndiagaga ringi thogithi-ini uima mwanake ucio wamuriha ringi satandika harairie wamuhe mucara wake mwanake ucio ndatiraga kirabu agoka wira ciringi yathira ahiana uria ahiana ti mutheru ni anangire ciringi iyo ni anangire ciringi yake ngamira atiriri thomeire cukuru makiria maithano na rithomeire cukuru icio makiria maithano ni uria gwitu kwari kwega ni kuonania kwari kuhitanu ha kwari kuru na kwari kuru kwi no nginya nditikie na amenye muturire uyu ndoka gwika atia niguo we cukuru ya mbere ni Nyiri Runguma primary githoma nathari gicoka ngiuma ngithoma 1 na 2
nyitirira hau ni turoka ngwendaga twambie na horo cio wa njohi na twire mbeũ njĩthĩ thaa ici ni kampeni irathie guothe bũrũri-inĩ. Nĩtũronire mĩtaratara ĩrĩa ĩrekĩrirwo nĩ CS wa ũgitĩri na mbeũ njĩthĩ no ũtuĩke kĩrĩa wendaga, no ũkorwo na mbeca icio wĩ nacio na ndũngĩkorwo atĩ to mũhaka ũkorwo ũkĩnyua. Turauga njohi third generation, njohi ici cirathiĩ atĩ wanyua totie mwene wa gũana hatirĩ bata, nĩ tũrutei wĩra. Koguo jeshi yothe hena jeshi mwenzenu haha, Ngai arathimĩte mbeũ njĩthĩ, mũndũ wothe wa mĩaka yothe tũhingũrire na ciugo ngwĩrire cia mũcori ũmwe warathimirwo ena mĩaka 78 akĩambĩrĩria rĩu kũhiti maũndũ mĩaka ĩyo, ũyũ Ngai amũcagũrĩte ena mĩaka mĩnini. Hau nĩho ngwendaga gũkurĩrĩra nĩgetha bũrũri wa Mũgĩkũyũ, tondũ nĩ ithuĩ tũrahutio nĩ maũndũ maya ma njohi, tũmenye atĩ Ngai nĩ arathimĩte Gĩkũyũ, mbeũ njĩthĩ ya Gĩkũyũ, arĩa matarahũthĩra ndawa icio cia kũrebia na maũndũ macio makananie. Karibu sana Murage. Thengiũ mũno. Thabarĩ nĩ ndĩramenya thabarĩ o mũndũ nĩ arĩ thabarĩ yake na ndamaka kũigua wĩna mĩaka 27 niĩ ngũheaga thate kĩndũ. Ndarĩkirie 2010. Koguo nĩ ndona mathabu macio. Waciarĩirwo mwena ũrĩkũ wa maitũ? Ndaciarĩirwo Nyĩrĩ. PGH. Koguo mwana wa thibitarĩ. Mwana wa thibitarĩ. Ndauma hau ngĩthoma o ta ciana o iria ingĩ. Nĩkuo igua ndauga ndathomeire Thũngũma natharĩ. Na wana tu ndathomeire Thũngũma. Na hĩndĩ ĩyo ũgũciarwo nĩ mam, dad? Mam na daddy othe marĩ ho, no rĩu thaa ici ndirĩ na dad. Dad nĩ ahurũkire. Kweli ndauma hau twathire Nyahururu. Twathiĩ Nyahururu tũgĩthiĩ cukuru ĩtagwo Nyakinyua. Nyakinyua ndathomeire tamu imwe tu. Tukiuma hau tũgĩthiĩ Mĩcinda. Twathiĩ Mĩcinda ndathomera hau nginya class 7. Mĩcinda primary. Harĩa Rĩcaũ. Nayo ndakinya class 7 nĩ yatuĩka boarding. Mami ndarĩ na bithi ya kũrĩha boarding. Hĩndĩ ĩyo dadi eko? Dadi arĩ Maĩ Mahiũ, ahũraga Kware. Hĩndĩ ĩyo ndapacĩte, no ciringi ĩrĩa nyingĩ tũrategemea rĩngĩ tuge mami arugaga cukuru o kuku, rĩngĩ tuge aheo 200 kũu Nyakinyua Mĩcinda na baba ena kĩrĩa athũkũma na tũrĩ atatũ gwitũ. Hena Kĩragũ we first born, hena Murage we second born, na hena third born wa Mbũi, kwĩ tũrĩ atatũ na ithuothe nĩtwendwo tũthome. Haya, brother yakwa tũtiganĩte nake na kĩrathi kĩmwe. Ũyũ mũkũrũ kwĩ twatiganĩte na kĩrathi kĩmwe. Kweli yarĩ 8 na ndĩ 7. Na ciana icio gũthomithia cikoragwo ciĩ stress kwanza matukũ tũrarĩ. Kweli ũmenye no nginya niĩ ta Murage ndĩngĩaheire space mũndũ ũmwe ũrĩa wĩ mbere nĩgetha nani njoke ya public, tondũ ĩno nĩ yatuĩka boarding na kweli gabithi nĩ gakwamba bata kidogo. Kweli ni ndabocirwo njenjio ndwarwo Kakondo nĩgetha tondũ nake ũyũ arĩ 8 ndagĩcenjio nĩ ũndũ wa KCPE. Na hĩndĩ ĩyo Kagondo rĩ nĩ mbeca cirarĩhwo nini gũkĩra obvious cukuru ya thirikari nĩ ndĩkĩrĩhagwo no tũmaũndũ hihi twa arimũ ya kwandĩkwo tũmaũndũ tũnini nĩgetha ũyũ ũngĩ nake ndacenjia rĩ class 8. Ndauma Kagondo rĩ ndarĩkia 8 to nginya ngũkĩgimara ta ciana iria ingĩ. Niĩ ndatũra ndatama I think ndaumaga cukuru arĩa me Nyahururu nĩ moĩ gũkorwo na thĩna wa maĩ tondũ ha maĩ ndemu. Niĩ gwaku ngwĩyo ndahĩte maĩ ma kwendia na maithikiri wega. Maĩ mũtũngi nĩ ciringi 10. Kweli mĩtũngi 3 nĩ ciringi 30 bob. Maĩ macio ũramaruta handũ hetagwo Mũgamba ciũra tondũ nĩho hatheru. Nĩ maĩ matheru. Kweli ũrathiĩ na maithikiri kilomita ta 7 ũthũkũme ciringi 30. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ cukuru. Nona gĩthomo kĩu takĩngĩingĩra. Koguo tũrari horo wa kĩhĩ kĩnini kĩjengete kana warĩ ona kamwĩrĩ kau kanini. Ũguo ũrona njigana. Ũcoke ũkuhithio ũguo ndũkĩrarĩra. Na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa wĩĩtĩkĩtie mũtũrĩre-inĩ mũno kuma tene. Ndanjĩtie kũrĩmia ndĩ class 4 gũthiĩ gũtwara mami tũkarĩme ibuti. No nyende tũcoke hanini thutha. Waciarĩrwo Nyĩrĩ PGH no rĩu gũkũraria nĩ Nyahururu. Twari ũhoro wa Nyahururu tondũ Nyahururu nĩkuo thomeire mĩaka ĩrĩa mĩingĩ. Mwaga gũikara Nyĩrĩ nĩkĩ? Nyĩrĩ twaga gũikara tondũ tũtirĩ haitũ.
na riu baba ni auga tuguthii Nyahururu tuthii tukacari haria tuguikara na twanjie muturire. Koguo muikaraga broti-ini kana? Tuikaraga kuria riu mami ahikite ri ti kwa dad. Yakiona 1 2 3 nona o mundu ni ari family yake tore riu nani ndahikania ri ndina matua makwa makuria ndigenda guikara. Kweli nikio tumire Nyeri tukiro tukurora ya Nyahururu no mia turumire muciari wa muthuri tondu niwe kiongo kia muci. No dad agitigwo mai mahiu kwari hindi yo ari Gitengera ahura mahiga Gitengera ndathiite mai mahiu ari Gitengera kwi twa forcirwo guthii Nyahururu nigetha kurimagwo tondu kuu kwina urimi ni kwari no urimi wa kurima. Kweli nituonekana tuwira tutingiaga kweli twathii kuri haria twathire haria twahirwo nyumba tondu nyumba ni kuheana iheana gukora ringi nyumba ni amba he mundu enda uikaririo uikaraga ringi kundu tani ikara handa fikana ikara kona kuri nyumba ringi ni kuheo twaheo uikarie kundu uikaria gucia thutha wa mieri 3 ri mwene akiona nyumba ni arabatara kwendia kiwanja kiu kweli ni twari to move kweli nona no nginya tungiumire Nyakinyua primary tutwarwo another school haria tukuona nyumba ingi no mathina maya tondu mwagithie riu gwetha nyumba ingi mungiikaria nigetha riu nakuo riu cukuru ni tugugithama na niyo twathire micinda nawe riu ugithamio ni undu he riu first born yo wanyu mweke arikie 8 nigetha he first born yakwa na first born witu kamweke arikie class 8 tondu kuu micinda nipo twathomera miaka mingi tondu sister yakwa uria unyumite uga nake ndimutigite na miaka 10 nono ucio ari munini kweli ucio na ndaramenya thina niki ona doi what the problem kweli ndatiga haha ndoka ndarikia class 8 ri nirikana mbeca ciakwa cia kugimara ona ni ndahangaga. What do you mean? Yes, niwe wegimaririe niwe yani gikuyu kiega niwe warihire mbeca ciaku cia kurua tondu gutiari na no nginya ndingia support ri mama ithu tuli andu aria magimaraga January tondu menye kuri aria tona mena kindu aria magimara cukuru kiriko guo na rathi muthenya uyu no we urathi thaa cigana wi mbeca ciha. Okay, dad nake akiri kware kai ataragiceve kanyamo nda akwira atiriri nikio urona ngiuga hau ha Joy hau ni andu ahitithagia andu aingi muno hau kugu ciake nyingi cioragira ku hau ndagucokia ndie ndakoretwo ni muciari but hau ha Joy ni ahitithagia andu aingi muno nikio igua ngiuga hau ndigathi na hau ndiracoka reke njikare ndimurage uria mui na murage na maundu make tondu kiria mwatigitie no mam no we baba ni atumaga mbeca tondu no nginya anyitire family no reke ngwire kindu kimwe like a parent he kindu kimwe njugaga ni uria ndonire ndingienda gukona na ndingienda ciana ciakwa ikona na nikio ni ndite aciari muno tondu muciari niwe mahoya maku na niwe we na niwe uguo hana uguo tondu ni undu wa aciari acio ni manderire na wendo tondu baba ari mundu wa twendete muno no ni gukora ringi yakuga ni ngutuma kindu hwaini na icio uga ni agutuma kindu ri ndakiamba kuingira mwena urio abeturire uyu ni cia thira na wanyita kweli mwena uyu ungi hwaini ugukora ringi mukuru enyitaneirie agiita maithori tondu gabarua karia ma ikeno itire limit no ingire kirabu na ciringi 10,000 ukiuga ndathie kunywa 1,000 no ukuma ku wina nginya thiri odidete ciothe no gakomba we Joy ti njega ni ndetikania ni ndiugaga ni njuru tondu mundu ari muturire wa no ti njega na tugiuga ihingwo ri kwi kambuni imwe ruta thaa ici kuri andu matarakena na ni mabareire maiganire tondu uguo niguo kuri tutingihana na ithuothe no kiria kiuru ni kwaga kwimenya if you don't have a budget ndui na budget ya maundu maku kana ndui kagira mathabu kamenya ndrenda ugatuika u muturire-ini utindi ugatuika tondu no uguo ndirona uguo ndirakuona uguo niguo bataire gukorwo ngiona muturire wakwa niguo na nikio nyonaga haria hena ruwi ndingiruga no ngwe murage witu tani tucoke haha kwirihira mbeca cia kurua ri guguthia atia murangano uria warutagwo na kindu ni hari kiundu kiu kia aria marumire Dithemba he gicikundi nduguthutukanio nuni ndereirwo na ma brothers ne enjoy ndamenyerete riu na kwikiru ndakiona akire na irio twaturatukuwa DC njikire tiri thiini nigetha hetuke gate-ini niki ndingiigua mundu anginjira
Okiajire ati Murage ndiroka ukwira ati ndathutuka we nduthutukanie we ndutigane na Murage athii kuria arathi because gwira kindu kimwe atiriri ni gukoragwo na thina wa ma ati ugekiro dici gekirwo tiri-ini tondu mutire ngire ndaici andu marathoma digital undu tiwe gukua irio nituiganane na aria angi tondu caria cukuru ni waroragwo andu aria makuite irio mugoka muhetukite riu mutigo guka muhetukite inyuothe kweli we akithi ndirakioneka no we ni uramenya in hatire kindu tiri wo kweli ni uramenya ngithie guikara handu haria ndithie guikara ndithie kuri iria ingi wenzangu nigetha cinjiguire tha kiria gikuona ndirakirora muno rigitigukihe ngima kienyu kai Ngai ari mwihokeku atia na nikio guti handu Ngai atangirukinyia we na ni uririkanaga hindi yo wakuite tiri mundu wako kariganirwo na nikio maundu macio ugwangi ndigirikana kaundu kau niko kanjiraga atiriri ndenda ugatuika ki na Murage agutiga Murage aigana bururi-ini aria mangicenjia tondu wa Murage nduyuragia atiriri niki gutari na irio ta kwa andu aria angi aria makuire urakiuria na muma wira ni munie murari kibundi na murathukumire Saturday tondu tutiagithia cukuru mwathukumire kibundi hindi kiarihagwo 150 20 by 20 ya kurima twarimaga igiri ni 300 kana ringi twathie kwenja waru twathie kundu kurima twaheo waru twarihwo na waru tondu gutiri na mbeca kuri ura expect mbeca cia maguta ciiko kana mbeca cia maundu macio mangi tondu ako mwaru mwaheo cina maundu mangi cingiko cirabatara yuko nigetha ituike irio na hindi ugiuka ukuite ni muthenya uria wakoragwo wi mwega hari ni Saturday na Sunday tondu ni nguthii gutaha mai iku ici ingi ciothe hari ni ciakoragwo ciri useless cia githomo kuri na githomo ndingiakinyitire racigana ukuria irio maita maigana o muthenya mwina kabro sister ata uri kiroko aya kiroko ri hindi mumukua riria cikua na kwi hindi ndagukua cikiria na muiganire na nikio ndiite mami muno na Ngai amuturie tumuone miaka mingi nyina wa Murage ndatuteire eko arugamire ndamwakire haria wiyumiririe riu ni mwakire yutha ici ni ari gwake kuria gwakuwa goteri na tini cukuru amen utumio ucio undu angiuga nie ukundathie ri nyinukaga gwakwa ndaituri yandikitwo ritwa riake kweli ni amenyaga ni ndaciarire jaba ndaciarire jaba Ngai ni mwihokeku ni tucoke haha thukuru waga kunyita ona kini mathina maria wagerera turari uhoro wa ni uthire kuria Nyakenyua kuria atiriri tajira unginyita kiwe muhutu waja wiki ndunginyita no ndokeire ndaumire wiyete ni ona ndire ndanyitwo na mitugo te ndikana kuri andu aria marereirwo Nyahururu ni moi kwi mibebe yari ya kubarabara tukiinuka mibebe yakoragwo ihana igwa ni twari rirariganira twamithia tukimituaga tondu ina cama iyo ina gicukari kiariho anga mbembe icio cietagwo ni gatumani kuri mubebe uria twatuaga uhana kigwa riu icio tiguo guthii ukiriaga uima Kai hi uthii uguo wiyumiririe ukinye hwaini murie kiria mukuria tondu ni mukuria hwaini ni mukuria na kiroko ni mukuria no cia gukua ri hatiri mukuria gakima hihi na tunyeni na nikio ndakwira Saturday na Sunday ri no nginya ndingiamikire sure ni ndaruta wira piu wa utaha mai kuona ndungekire ngwiyo itagwo gwa kunguri iyo ndikanariganirwo ndona nduka yari ku hindi iyo itoraia kana ni iguraga mai tondu wathia ugapaki maithikiri handu ugathiuruka nduka urenda ki urenda mutungi umwe urenda iri kweli no thira udimo wikare mathaa matatu tari urendia ciringi icio 30 no ni uramenya waga kwendia tiga thiku icio tu ungiteithika thiku ici ngindi cukuru na no nginya ngithome hindi yo ni wina kiratu kiratu ndinakio kiratu nungia kuheo iratu cia muta kiratu nduriaga wikiuni na ningi ona webanga uguo ugasave ugathie thoko weekend ugathie thoko ukagura karatu nako kiri ukuona no he iratu twaguragirwo cia ina mukanye kana wala nikiratu wero ni kia mundu meno no uguo kona kiratu giki mukuru agurire digane wa agima
na gutiri undu ungi ugika no muhaka ugikire no uraga gwikira undu ugithie maguru ni uri tubica tu tondu makani njugaga atiri ni tubica tu ri kana na mutiare na mbia cia kuhura ura ciga no ni kwi kindu ndingiuga kindu kimwe no nyendi gukora na mbica ta icio cia TBT muthikiriria cietagwo ate iratu icio kana ni cietagwo moccasin ndio okay muthikiriria no tu kiho giakora ugikia black yakona mukanye munene thutha mwarie kaundu no mukoro ona hau ni ho etungumanetie gakinya muthia riu ndo akigwa wi sawa no hindi kinirona kada ingi cikendia guoya riu no maratu maletest okay ra ngai ma unjiguire thama muthenya umwe ngikira yani wahoyaga ngai ati sade yakinya tondu kanitha ni ndari wa brigade ndari wa PC rimwe wathia gukerorera aria ngiukaga ngai muthenya umwe no ngona njikirite toyu na gutiari jeshi yakwiraga we no tuthii uguo tuiandu tuthimo uguo kana twike tumaundu ta tu ni bahotire kuhotana atia ni I'm very strict na tumaundu twakwa kuma tene utuguo igwa ngiuga ko ni kura ndingiorire tene no igwa ndaingirite town ndinyiki ndina miaka igana ndina miaka 15 niro ndatigire cukuru form 2 kuri ko ni kura na ndinyiki town ya Nyiri igwa ngikwira ko ni kura ndingiorire tene tene wa tene haya nitugethie tutanathi hau wina miaka 15 ri ni wahetuka thukuru 80 ni wagia ki gwa kugia max ni ndi andu acio magire max iria ciathire cia andu wega andu aba bathire wega muturire-ini na ku max cia 120 130 out of 500 max cia andu agoro woima okay ici ni ciarega mitheko tondu no igwa ndina kaidia ka ati ni mathina matonire max ni max ciathie max icio ri max iria ni ndiciendete tondu nicio ingi ngaionire nicio njagirire gukorwo ndinacio ni mundu uyu aragithoma ri thukirathi wi muhotu nduranyita onaki okay mamwe gucoka ugi atia out of 500 onake tondu nona no arageragia gugutindika ni riu ndiari andu aria akurio ciuria icio tondu ona njuria ri gucokia atia tuli andu aria matarago nie njugaga atiriri andu aria na ngwire kindu kimwe nginya tha ici nona andu aria magire degree diploma andu acio ni andu macokete gukorwo mari andu mangia kwimenya ni andu marora muturire-ini muno niki ithuĩ tutathomire tukoragwo na hope guti mundu nginyandika gutiri office ndingiingira tondu ni no certificate yako ya IT ndagira nginya umuthi uyu ndakigira akira ndeithia ana ni ndiyandikite nauti andu ya ndautho kwandika na githomo ndia ibata tondu gutigiria siasa ndiakenda kurugama wina ma no karugama murage ni githomo giakwa kiria batie nikia muthingi wakwa wa maundu makwa ma muturire na nikio thomaga nigetha hote gutindika kambuni yakwa ya Modern Furniture Pacific nigetha andu aria nyandikite ri thaici ndina andu a degree nyandikite gwakwa andu mena degree andu mena diploma no andu acio mandikirwo ni mundu utarikitie cukuru ni ngai no riu haha warikia na max igana ria kindu niho riu werihira bado kurua class 8 January mungetho secondary riu tu secondary ya gwitwo secondary no kai secondary yagitwo atia mungetho aya kuya ni macenjirie ritwa ndikana macenjirie ritwa riu ritietagwo wega ritwa ri tondu thukuru yanagitwo guo no thukuru ni batara tumaritwa tugukimotivate andu kidogo na hindi iko onya hururu iri nyahururu ayo utanakinya mairo inya koguo we alumni wa Mungetho Secondary School no mutia kingethagia kambi maundu macio ma kungethia ni ndiamo tondu igwa ni ndatho ona ngithoma secondary ndathi form 1 no ni thukumire mbeca cia guthii kuingira high school niwe werihira ni ndatigire maithikiri handu hetagwo mairo inya itiga ndamihaka mikwa ngioya maithi ndikanaga twahetwo mundu ngiri nyanya ni na brother yakwa twarihaire cukuru bengi secondary ni ciakwa ndathia agicikagira mathabu maici ndiraciriha ici ni wonjoria ni wambiriirie kaundu kau ka wonjoria ni ona ti wonjoria yani ndari ni mami ndaririraga hwaini ngionaga ni undu wa githomo ndirona bata wake I'm not ndirona anymore ndirona bata wa githomo giki ngiri ci nyanya ugacirora uguo
ukona no cio njorithio ndathire ngihimba ngari kuma mairo 4 ngithie nginya Nyeri riu haha ndoka Nyeri ngiuka kuri cucu ndoka kuri cucu akihurwo thimu ni mami akirwo no nginya njoke cukuru cucu riu ni mami wa baba ni mami wa mam okay ndathire kwa mam okay mama akihura thimu akiuga no nginya njoke cukuru tondu gutiri mundu utendete mwana wake agithoma na agituika kindu gia bata muturire-ini na ni ndenda kumaprovera ndinaga guthoma tondu ndi muritu acha ndaga guthoma tondu mami ndaririraga ngionaga tondu hatiri bata mami akwe ni undu ati ni ngathoma ngatuika kiria Ngai abangite ngatuika no ngatuika kiria Ngai abangite we ugatuika no ugatuika amen hindi o dadi ari okuria akihura mahiga hindi ari kundu gwitagwo mai mahiu akihura mahiga ne uma gitengera kweli umenye haha ni ndoka kuona ni ngutigira cukuru ri ni matua nduite ni ndi nyingi ngiingira kware tondu ucio no guo nduria baba ikaga kweli undu ucio niguo ndonaga ndathie ndingiaga kaundu njui kware ndathie ndi ndigwithie ngona ndainuka na 300 hwaini ni wauma riu ciringi 30 cia mutungi ndoka na ngiri cinyaya cia mukuru ri ndatumire 200 kuma mairo 4 guka Nyeri kuma hau ngithie maguru nginya kwa cucu tondu ndetigia kuhuria mbeca ici no ndiracitigira itikahurithia haro kwi mami nona ni gukombo mbeca ici gukombetwo ngiona ni kwarehe thina no nginya njoke ndaumire ndirikana ndaumire gwa cucu kundu gwitagwo ndunyu thunguma ngiambata maguru nginya handu hetagwo skuta ngithie majengo ya ruringu ngicaria nyumba ya ciringi 200 na ngiajia muturire wakwa na ngigura stove na kamatress ngiajia muturire muthenya ungi ngiroka kware ngiona ni ndainuka na 300 ngirigwa atiriri angikorwo ndirathoma ngatuika na ndainuka na 300 ndingitumira mami sister yakwa na brother yakwa thomeri na mami atige kurira ri kiu nikio kindu gia fatari ni na ngithie na mbere na kuhura mahiga na gutuika mundu wa moko kware kindu mieri 6 juma hau mami agiuka akiju mena baba ndika mokira mena baba ijuria mukwenda kothi iri kungimera ngwenda kothi ya mbao na mieri 6 ni wathondeka mbeca ni weigira kindu ni 300 obvious ndungiona turaiga kindu tondu imwe ndiratumira mam kuri ndiakoretwo ndahota gusave ati mbeca cina kurire no ndahotaga kuria nganyua na ngatuma kanyamu muci kugo mami maithori ni wamugiria ndiragiria tondu ndarona taste yakwa ya ukondi kware kweli umenye badu no mbeca no nginyoe tondu ni undu wa thina no ndiragiria maithori make no ni ndera gu prove na ndera Ngai we prove ni ati ndiatigire cukuru ni kurita no provire mam ukamonia mani ngatuika kindu bururi-ini tondu ndatiga ni undu wake na ndatiga nigetha ndatige kurira oi nyina wa Murage nona Ngai uriekire we Ngai ni mwihokeko wanyita yes kweli umenye nie mam ni ndimwendete muno tondu ni aturerete na thina muingi muno ni ucio ni thina muhio na ti single mother ni ona hindi o ti single mother kuguo maithori make ni njui mari ma mithemba mingi kweli ni ndimwendete ona dad ndimwendete muno na ahurukia uhoro ahurukire hindi ya 2019 hindi ya covid ahurukia uhoro tondu ni atutigire irathimo amen na ni augire ni tugatuika na ni mani twatuikire amen wow Murage witu tani tucoke ha kothi ino riu urerwo urorio riu ukwenda kothi iriku ukauga urenda kothi ya mbao maugire njike wiring na hindi wina miaka igana ndina miaka 15 na ni mwaka uriku 2012 ni wahaso wega kuma 80 na mieri 6 na ki ni gucoka riu wingire kothi ino ya mbao kana riu hau niho nguka nyingire kothi ya mbao ukurihirwo nu kurihirwo ni baba 10,000 kundu gwitagwo kwa Duati kwa Duati ni Nyeri o kuu Nyeri no okuma tene ni weriragiria kothi yo ya mbao kana yoka o mathina-ini o mayo giciragia kothi ino ya mbao ri ndamiciritie na ni kindu ndonaga kingindeithia tondu ndari na mbuku ndariraga kwende yakagira ciaga cia mbuku wari na tuhakiri tuingi we
kweli ni ndonaga aiko ni hotire gwaka kiaga kia mbukuri ndingihota nduike bundi nyanjie guthie kugita kanyumba ri ndihotaga kuona ngiri yakwa muthenya ka magana mwaka mugwanja no haria ndambirie na mwena wa furniture ndianjirie na njira yo ndeciragia kwi ndatwarwo handu ati ndatwarwo ndirikana itoyo kunyita tho ndatho kuma magana matandatu itoyo kunyita tho kweli ndajia kunyita mbeca irangira tondu nini mundu wa miaka 15 no munini rika ria kuhinde uri secondary ri high school no ni ndatho kuma 600 per day na he handu kuhuteirie ati watigeire form 2 harokira harokiro hau ndatiga cukuru ndiagithire Kwale ndathie Kwale ngiuma Kwale mami ayuka akindwara kothi o mwaka ucio wa ina taxation tuingi twekikire tondu niguo mwana korwo ndatigire cukuru tamu ya mbere niguo mwaka uria ndaingirire Kwale na niguo mwaka uria ndanjirie kuruta wira wa mbao o mwaka ucio wa 2012 kuri ndathie haria ri ni ndai na kio kingi muno tondu ha umenye ni utigire thukuru no muhaka we proof no nginya proof ati gwakwa ndikanararira no nginya prove undu ucio ambe umenye kweli umenye nie nderuta kothi ngirihago ciringi 600 kindu mwaka umwe 2013 ndoya mawira makwa no akinya 16 dina 16 ndoya mawira makwa wakora dina nyumba ndirakira ma wardrobe ni njoire dina 17 ikyo iwa ndo makiuga ati Murage ati anyitire mirioni atakinyetie miaka ya kibande ni maniguo kuri tondu ni ndoyaga wira ucio tondu ona kuria ndatigire cukuru na hari andi na riu mbeca iria ndanyitona ni irangira no ni toy kunyita tho ndahea gucingi 600 muthenya icio ni mbeca nyingi muno na nyumba uraikara o iria ya 200 ngie ndirathama kugu we muge kuyo muge tondu riu hau niho vijana mahutia kindu riu ni gwitura arata aria andu aria twatwaritwo nao magathomithio kothi ri amwe ni makuire ni njohi woima ni undu wa njohi cia ibango haria ruringu angi matiatwikire kindu muturire-ini na angitaithio ni twatwikire kindu muturire-ini niki ni kwimenya we gitaga atia we tondu kaundu kau nuri hakorwo na gipia pressure kirito muno hindi yo njui atiriri andu ni gwitua metuaga aguti mundu ungijiguithia ndigitua matua na ndakwira ringi njokere I have this disease thaici ndingienda gucama njohi menye uria camaga ndikenda gutikana nayo no ndigitua ndikenda kumimenya ni ona tunginyona ikorwo arata akwa othe ihurite ha metha-ini ndinginyua tondu macio ni matua makwa matinajia thaici manjirie tene no karugama wega ukehanda wega na no nyende mundu mwa tume mbica kana ona ni proof ona nitie Murage anyitite cuba ya njohi no mekire editing iria cietagwo Photoshop tikirie gwika no Murage njetereire njigua atiriri ukinjira ati uria wari muhonoki kanitha-ini tondu ni ukoraga kanitha ni tumaga hihi mundu ehithahithe maundu macio nduri na ka history kau ga junior youth Asha kuhura ndarama piano Asha I'm just neutral jihena ni ajugi ati ni ndatongoragia kanitha kana ndekaga Asha ni njuria ni njike tumaundu twakwa thii ngure kinanda ndahithaga mbeca ndahithaga mbeca twari ho twa tene kuri ni ndautaga mbeca ngacigira metha-ini ngamba ngacitara ngarigo kana ciakwa ngarigo kurigithwo mu kindu ya wana atia tondu riu mbeca uraciona na maithori mamne wa mugiririe fiu 17 years ni wahutia mita riu ona ndakimiga aku na bengi ndiakinyitie miaka ya kuiga bengi mbeca ndijikare nacio nyumba na wina Murage ona tumirembo tu babes tutiaguthumburaga tondu kiragwo riu muthuri aremwo mwena uyu wa kimande ri mwena wa babes ni ngumera na njokere ringi mundu ni matua nona thina uria ndinaguo nona ndinatiga cukuru ni kwenda kwi ndai na matua maruru mahana firifiri makunyoni atiriri ni ati ako ni muiritu nguthii kuri we ri ino ni njangiri yathie kundia mbeca macio ni matua makwa mago yao uyu ni mundu wa gukunia na mari ya mbeca ni anake ringi ndai na kirumbo kinene muno kweli ni mokaga kweli umenye mwanake oka gwakwa ri mamenyete ringi haria Murage hithaga mbeca kweli mathia hau makauta
Okay. Kuri andu ale na manya maragia ni anake. Ringi Sunday iria itari wira. Ringi ni mokaga, okaringi tuthikirie rwimbo ndwitwo ni TV to ni ngini ndi na TV kineneki. Uguo no guo ndingiuga undu uria ndahetu. A habit is a disease. Uguo no guo ndingiuga. Thank you Murage, tobe tuthie metha-ini ya mohoro na thank you team Kameme FM official reo the twikuria Kameme FM live 20014 SMS nyingi muno andu aingi ni maraheo hinya muno makeria na mbeu njithi aria mutindaga mukiuga njohi twigiragira njohi ni undu wa ma stress ma kuria turarererwo mathina tiga stress icio cia kunywa njohi icio cia ibango rucini ati ukoragwo ati we muriu ni we kambe uratuguga aca nyita icembe ni turute wira na kwina mwihoko twacokereria tugukorwo tugithie na mbere na thafari ya Murage wa Modern Furniture niwe njorua itu ya kothi muthenya wa umuthi ukajita mzima tugicanjamuka riu thaa thita ikaritie sekondi 32 iganania thaa yaku. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayoka mwingi. Tulitime hiyo gari tukafukuzana na hiyo gari ilikuwa inabeba gunia 11, so already tumearrest. It's in the National Dialogue Committee report proposed moving from 12 years to 20. We were there the other week and the leaders are abusing us because of saying there is a problem with the coast. To enforce compliance, the Kenya Bureau of Standards shall within 60 days review the guidelines on the minimum quantity of alcoholic drinks. Uma, weigiririku no shaba. Mateta ma arimi a kahua kuria Kiriko gatundu ya rugongo na ene migunda riu marathingatwo metheme na mehuge turia nime haria maregwatira migunda kuria kaunti-ini ya Naikuru na irikitie kwihanda munyuge. Maya ni mohoro ma thaa thita na ni cia miaraho. Njitagwo Dan Wainaina. Arimi a kahua kuma Kiriko na aria matwaraga kahua kao thothaite-ini ya Fuchana mwena wa gatundu ya rugongo riu ni marateta ni kiria marauga ati kuri na ciiko cia ungumania. Mwandiki witu wa mohoro Lawrence Kariuki ni araneirie na arimi acio na thutha ucio agatukinyiria riboti ino. Arimi a kahua kuma itura-ini ria Kiriko aria matwaraga kahua kao thothaiti-ini ya kahua ya Buchana ni matetete na kuonania kwaga kuiganira ni kiria maraiga he maundu matarathie wega. Na Simon Macharia ni chairman wa arimi acio akiaria thutha wa gukora mucemanio uria uretanitwo utiritio. Twakora kimenyithia ati gutire mucemanio tondu tugukaga mucemanio na ni twaigua twarakara muno tondu mucemanio uyu turamenyithirio ira na tuoka twakora kimenyithia kiu tutinahota kumenya utiganu wa kiria twirirwo gutire mucemanio. Matiugite maundu maria matuma mucemanio tire na riu hau ni kuonania he ungumania urathie na mbere. Akiongerera kuga ni tuturite twiritwo githii ni gia thirikari kana mugunda ni wa thirikari. Twatuiria tugagithie tugakora mugunda ni waumire gwi county government ugoka gwi Kiriko factory. Uhoro ucio ni turaigua giturakaria tondu tutire twathererio. Oho Macharia ni aigite ati he maundu makoretwo akihinyiririo eke no akaregana nao akiuga ni makuhinyiriria arimi. Riu nie ngacoka nganyitwo ni itonga imwe ikanjira nyandike marua nigetha hingure mbeca icio twahingire cia githii iria ciaheanitwo ni Athiwota ni tondu ni cia community. Ngerwo hingure ngaheo ngandikirwo marua ngerwo thie hingure mbeca icio wona cia hinguka ngaheo kindu kinini. Nie na nie ngiuga ndikendia arimi nda yakwa. Aya ni amwe a arimi arunake ona mena marakara maingi. Kenya no turoretio nako na twarigwa atiriri tukwaga guthima kahua na niko turathomithia ciana nako turore nako. Twi haha mucemanio tuoka twakora gutire mucemanio na turi arakaru tondu githii giki ona kuri andu magiririo guthima kahua ni turigagwo kiria giatumire magirio guthima kahua
nĩ tondũ nĩ maratetera haki itũ ũcio nĩ ũndũ tũrigithagia mũno handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Gatundu kuria mutomũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Gatho cia mwanya Lawrence Kariuki rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ene mĩgũnda marathingatwo kwĩhũga tũrĩa nĩme rĩrĩa marabatara ndũmĩrĩri ciegemainie na mĩgũnda nĩguo gwĩthema na ũici wa ng'ũndũ. Wanjeri wa Kariuki nĩwe mwandĩki wa mohoro Naikuru. Ũici wa mĩgũnda nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria andũ aingĩ na njĩra nene kũrĩa andũ aingĩ mekoraga mĩgũnda yao nĩ yendirio mategũkũrana. Eric Nyamũ mwandĩki wa mĩgũnda kuma kaunti-inĩ ya Naikuru agĩthingata mũndũ o wothe wĩna mũgũnda na nĩarekũĩra gũkorwo wĩna ngucanio ũthiĩ wabici-inĩ cia registrar nĩguo kũhingithia mũgũnda ũyũ. Unaweza pata uko na search pale, can take even a month. Ukijaribu kuangalia hii kuita huyu, kuna wengine unapata iko na 3 records and you need also kunjua which one is which. Unaona sasa? Na si lazima ushinde ukimbrikia watu those kind of news. So sometimes unapata searches na zingine ni municipality peke yake. Ile search iko clean inaonekana iko sawa, hiyo ni instant. Actually search ifai kumaliza hata siku 2. Unless there is a problem. I'm telling you, huyo mtu tasikia na complain search yake imekaa wiki 2-3. Kuna kashinda ni vile yeye hakuna mtu anataka kusema shinda zake. Unajua sasa ukiwa kwa ofisi ni ngumu sana kunjua kama shamba injauzwa. As long as umepewa documents. Mwenyewe ndio hiyo picha yake iko hapo. Consent alienda kwa bondi akapewa, amesign, ameweka identity zake, title original amesign. So hata kama ni mtoto wake amechukua shamba bila mzee kunjua, mimi nitajua namna gani? Tunaona sasa. So ndio tunasema kama unafikiria shamba yako iko kwa hatari, kunja hapa ufunge. Nyamũ athiĩte na mbere na gũthingata mũingĩ kũgeragĩra njĩra iria ciagĩrĩire ĩndĩ ti kũhũthĩra tũrĩa nĩme. Na mawakili town, kuna land agents, kuna surveyors, but members of public wanapenda kutumia mambroka. Na saa nyingine this is a public office, mimi siwezi identify mtu ni muite mbroka. Hakuna mtu anaenda ametagiwa mbroka kwa kichwa. So mtu anakuja na document, anajifanya member of public, anaenda na mbuku, kumbe ni mbroka. So the real person yako pale nje ametumana. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Ona thengia ya airĩtu aingĩ kũhanda marĩ o thukuru rĩu nĩ marorio kwaga kwĩmena nĩ amu kũrĩ ona mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo mao ona thutha wa gũtanahĩrwo na ciana na gũkinyanĩria iroto ciao. Kevin Kimaru nĩwe mwandĩki wa mohoro kũrĩa Kabine Kajiado. Airĩtu anini na arĩa mohaga nda marĩ thukuru aingĩ ao maumanagia na gũtiganĩria mathomo mao. Jacqueline Seleyan wa gĩkundi kĩa Pakamantha akiuga aingĩ ao maremagwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao kumana na kwaga handũ mangĩtiga ciana ciao. Ũndũ ũyũ ũkĩmũcũngĩrĩria kũhingũra handũ ha gũtiga ciana nĩguo kũhe airĩtu aya kanya ga gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Kajiado North mwaka wa 2022 nĩ twarĩ na kesi 5,000 cia teenage pregnancy, no kwĩ acio rĩ 168 nao mahotete gũcoka cukuru, na aingĩ ao marauga nĩ tondũ matirĩ handũ ha gũtiga ciana na family citiramahe support ĩrĩa yagĩrĩire kũrera ciana nĩguo mahote gũcoka cukuru, na nĩkĩo mũthĩ twahingũra daycare ĩno. Daycare ĩno ĩna capacity ya gũteithia airĩtu gĩbaũ. Mũnini wa kamishna Ngong Mule Komora agĩtũgĩria itacũkia rĩrĩ hĩndĩ ya gĩthingata airĩtu nao kwĩmenyerera hamwe na kwĩgitĩra. Na isikuwe kwamba ni tabia wasichana kupata watoto na kutuletea kwa hiki kituo kwamba tuwalee. Hiyo hairuhusiwi. Kwamba naomba in very extreme cases ambapo itapatikana iwe kwa bahati mbaya, lakini tunaomba wasichana wajilinde, wasijihusishe na mambo ya ndoa ya mapema na mambo ya kujishughulisha na mambo ya nasa wakiwa katika miaka kwa shule. Ni kuonesha kwamba kuna matumaini. Hata ukipata mtoto bado there is still future, you can become what you want to be. MCA wa wodi ya Ngong Mbirire Mwaura akiuga nĩmekũnyitanĩra na ikundi ta ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩmahota gũteithia mwana wa kairĩtu. We want them to raise these petitions because we know they are the ones who knows where the shoes pinches the most. Kwa hivyo sisi tunataka tuwaambie wajitolee, wakuje watuambie zile issues zenye wanapitia, na sisi kupitia pale bunge tutawarepresent vizuri na tupeleke matakwa yao na andũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaru. Thaa thita ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 9 mangĩ mohoro ciahanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Makiheana makiria teito 400 kuri aria magurite buroti taratibu phase 2 thĩinĩ wa Auckland, Ruiru, Kiambu County. Ũhoro makiria na ko book site hora thimo namba 0709441000 kana email sales@auckland.ke. Nĩ Jumamothi tarĩki 9 na Sunday tarĩki 10 mweri ũtũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itagi na mbemwe. Itagiri ya Kentank
na rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma handũ o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classified. Uga nyumba guthakara. Maisha Developments, twina apartments na townhouses, deku na iria irakwo. Nyumba irauma kuma 5.4 million, ginya 25.25 million. Twina open day, 9th na 10th March, na kuma reu o ginya mwisho wa March. No wigwatire discount, ginya ya mirioni 1. Twe thĩinĩ wa Tilisi Master Plant Development, ĩrĩa ĩ ndagĩka 20 kuma Westlands. Ĩna cukuru, ĩgũkorwo na thibitari, shopping mall, petrol station na mangĩ maingĩ. Wetereire kĩ? Tũcerere kana tũhũrĩre thimũ 0798-688-957. Saa hii mambo ni rahisi kama kupunga upepo wa bahari. Raha jipe mwenyewe, stori za hela zisikupe stresi. Mtaji ukipungua kuna suluhisho. Karo ikikosekana kuna suluhisho. Yaani ukihisi matatizo ya kifedha, suluhisho ni Zenka. Kupata mkopo na Zenka Loan App ni one touch. Limit ya mkopo wa Zenka ni hadi shilingi 100,000. Zenka inakuza taratibu za kimaadili za ukopeshaji. Mikopo yetu ni rahisi, haraka, salama na yenye faraga. Jiunge na Mazenka leo. Download Zenka Loan App leo kutoka kwa Google Play Store bila malipo. Jiandikishe na upate mkopo. Zenka, smart loans for smart people. Usijisumbue. Saa hii Zenka imefanya maisha kuwa laini. Getuanja kainjire gitego ko gwakuri ruru rwaku rutia githakara muno muri ino ekire hakuwe gwetia ndume niraciarirwo riu muthenya ungi Kimenyi eno igiciaranirwo neria yaku yakwa ne gote ndingionana neno yaku kari kiura he ruru rwaku kuma ndatuma ndogo na cumbu wa Vaito ruru rwakwa rutwikite kirorerwa he ona tondu njitagwo Kimenyi cia Vaito ndiowe ta heicio muremi wenda ruru kirorerwa na rwa gukuhe maciaro tuma ndogo na cumbu wa mahiũ wa Vaito. Kwena Vaito maziwa nĩ ũndũ wa ng'ombe ĩrakamwo, Vaito ndama nĩ ũndũ wa njaũ yaku, Vaito njoto nĩ ũndũ wa kũhotithia ng'ombe yaku kwenda ndume narua na mĩtũkĩ, na Vaito dry nĩ ũndũ wa ng'ombe ĩyo ĩna ihu nĩguo ĩgũciarĩre njaũ ĩna mayũ. Vaito nĩ rĩtwa rĩa kwĩhokaga ũrĩithi-inĩ wa mahiũ na gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ akenerera maciaro kuma ũhĩ-inĩ wake. Think healthy, think happy, think Vaito. Toka nindo yo agalia makuyoka idokaga haha kuyokete gai lore wa jonora dore wa kenyume owo lewa kia modewe ona nieleke morugu ila vivo ya agalia makuyokete ikeno kirio litagatusha moyo wakwa tekera idhafuinire leo ukenia umuthi wĩtĩkie kana ũrege ũcio nĩ Murage wa Modern Pacific. Nĩ andũ aingĩ matiramenya nĩ ũrainire thutha ũcio. Aya, rĩu nĩ rwĩmbo rwakwa. Riri na gĩtĩo. Nĩ Ngai ũheanaga. Rĩu nĩyo ihoya rĩakwa rĩrĩa ihoya rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ o kĩroko. Amen. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Rwĩmbo rũrũ rwĩna just 1 minute. Yes. Niĩ ona ndĩreciria tarĩ niĩ ndaka atĩ Bathi Stacy gwĩciragia tondũ ũrũĩkĩrire haha rĩ. Niĩ ndeciria ngane niĩ kĩrĩa gwĩrire ũgucie hihi rwati-nĩ kai. Nĩ rwa ndagĩka ĩmwe. Just 1 minute. Tondũ niĩ ndirĩ mũini. No rĩu nĩ ihoya rĩakwa na nĩ ihoya ndĩngĩenda gwĩkĩra YouTube na rĩtũrage hau.
we akiri ruthaka ta igwe we kete tuthikiririe ringi we muthikiririe ro igwe atia Toka nindo yoheaga rĩa makwĩhoka idokaga haha kwĩhokete Ngai ndũrĩ wajonora ndũrĩ wareke nyume ũguo nĩwakĩa mũthĩ wĩonanie reke Mũrungu irathimo iria rĩa makwĩhokete ikeno kĩrĩa ũritaga thũcia muoyo wakwa njĩkĩra ithabu-inĩ rĩrĩa ũgũkenia ũmũthĩ. Amen. Ujikire ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa ũgũkenia mũthenya wa ũmũthĩ. Na he andũ mara request kũrĩa Facebook ati no ũrĩrũ dance nĩ tũkũrũ dance. Tũkũrũ dance. Arĩa matauma ho rĩu tũkĩambia matinona gĩstairo tũgũthiaga gũthiĩ ũguo. Murage. Yes. No hathomera ũhoro wa mbaũ. Na rĩu maũndũ nĩ ta mambĩrĩria rĩu kwagĩra we. Wĩna mĩaka 17 nĩ ũrahutahutia tũbeca. Breakthrough kana ihinda rĩrĩa tũngiuga atĩ Murage aikarire ũguo akĩona haha ndatigire thukuru na mathabu marĩa ndeka rĩu haha ndakinya nĩ mathabu maya rĩu nĩ ndĩrona kĩndũ ingĩta gĩakwa kĩndũ ingiuma rĩu nyũmba ĩrĩa ya 200 ũririkane waikaraga nyũmba ya 200 ciringi 200 na umire nyũmba ya 200 ngĩthiĩ nyũmba ya 15,000 ata shoot onania Ngai ũrĩa ekaga gũkũ rĩu kwĩna rwĩmbo ndumenye mũndũ nĩ mũndũ harĩa niĩ ndanagwa mũno rĩ nĩ gũtũmĩra mbeca ũtũrio gũtũmĩra mbeca na ndirĩ na kĩbandi gĩa kũiga mbeca kũrĩ ũmenye arata arĩa ndaceraga nao rĩ nĩ arata rĩngĩ ũgakora ngombera 10,000 ngongera 20,000 ũkona tondũ wĩna cio rĩ umahe no ngwĩre andũ no magũtware handũ horu tondũ manjokirie handũ handũ ha gũcoka wĩra-inĩ ndirona workshop ĩ Nyeri county ya Nyeri nyingĩ ciacio iria ciarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndutĩte wĩra kuo nĩ nyandĩkĩtwo kuo to menye niĩ ndĩ bundi haya kũrĩ ũmenye mbeca ici ndahutie no mbeca ici mirioni ndahutia ndacitũmĩrire ũru mũno miteno wahutia citiandeithirie onaki ũgũcihutia ũndũ ndekire nacio ciathirire na arata na tiahiki arata arata na tiahiki Murage we wandeũmbia mita ng'ima ya teenager ngombera 5,000 ngombera 20,000 jiko na nĩkĩo ni thaa icio no ngĩngomba wĩraga mbeca cianagwo nĩ bengi ndũngĩkenda itherũ rĩngĩ no niĩ nginya gwakwa wĩra-inĩ ndikoragwo thiĩ aca niĩ nĩ ũkĩ ũgũre gĩtĩ umagare ũhoro wa thirĩ ti kwa mũndũ no nĩ kũrĩlipa mdogo mdogo warĩkia kũrĩha rĩ ũgoka oku no ti ngombo no kiu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩngĩkũinũkia tondũ ndĩraimagine mita ĩmwe angĩkorwo ndwakombanĩire hihi ũngĩarĩ mbere hĩndĩ ĩyo ona makĩria na andũ acio rĩ ndũkĩmamena to nĩ arata na no marĩire na Ngai amarathime tondũ matianorire na gũtirĩ gũcokia andũ ya ngombo thĩna wakomba gũkombanisha rehe ngwĩre trust nobody suspect everyone haya kĩo nĩcio ciugo iria ingĩgũtũria mũtũrĩre-inĩ wothe ciugo cia gĩthaa kĩa mbere ciuma habit is a disease atĩ gĩthaa gĩkĩ trust nobody suspect everyone yani wĩhoke mũndũ wothe na wĩtigĩrĩre mũndũ wothe watũra ũguo nĩ ũgũtũra wega niĩ ngoragwo ndĩhokete mũndũ wothe na ngoragwo ndĩtigĩrĩte mũndũ wothe kuguo nĩ wahe mũkana atĩ ingĩgĩa gĩciria atĩ ndindĩkĩtwo yariganĩrwo hau eciria atĩ ũroka kwa mũrayo atĩ ndĩrekũnjikia kĩndũ tondũ no igua atĩ ti mũthũmu angaumire na max ciano na atĩ ũrĩa ũka wĩna ũgĩ wa hau athirĩ ndũgoka kũhũthia mathabu maguta atĩ tondũ rĩu angathomeire mahetũkĩire kĩndũ kĩa Nakuru mandũ endaga gũkagera ho yes onayo
na riu indo iria nyendagia ri ti ndo ingi force ati urakare ndinaheo ni murage gitithie ngaikarire ni ndakuhe thiku na ite cia kuriha urihe kahora kahora nguigire mbeca ciaku warikia kuriha ri uke ngunengere gindu giaku ngutwarire gwaku no ti gukomba ngugutwarira giti na ni undu ndaneka na nikio ndaigua ndakwirwo hau ndautwarira giti tuge ndathie ndatwara giti kwa muiritu kwaja hau niho muno hau niho muno wakinye na intention ingi nie nditwaragira nie tika customer njui na ti hau tigwitia tondu andu no manyite hau na uru ndiendaga guthie gwa client tondu client yageniega na nikio ndakwira trust nobody is expective one agade ko hiyo kona customer muhiki kumbere da murage customer muiritu reke tutumire ritwa riega tutigatumire ritwa riu eke ngwire tondu haha airitu ingi no mamene na no manyende no ni principles na ni cia bata muno I love it ni uti mundu ngi ndakenda nyende tondu na mutumia we ni kwa hiyo kweli ko wi hau na ni urabatara riganiro we ndimukana na kiria ena kio na kiria ngora mucie ni kimwe tatiga icio ndeto icio ngiurajira ngahana kana agakorwo ri pereka borea woi wa maito athuri tawe no matuire no a young person with a principles hano ogwo ke wikirite atia atia ugwo niwe ugwo niwe no gutwara kwanyu kweli we ago wi hauri wiciragia ati wina intention cia guka ati ndegukora murage umenye ni ndi mundu habo muno ni no nginya ugore kwa duka-ini ngienderia customer no kana intention ati murage ndenda tunywanire cai hana ndenda ngugurire thabutha ndathi ugurire thabutha ya ciringi 20 ubatie murage umutware thina-ini kweli ganiro wenda kuona murage mukore office na wina mamurage ni Samson yari njamba ya ita na Delila ni ametegire wena ma ru andu makiuga atiriri miario ino ndiraugira mbere ya kamera ego makiuga atiriri ntugakuririkania thutha wa miaka 3 internet never forgets kuririkaniyo ri ndingiaririkanitio thutha ucio tondu ndakwira kondu wakura ndajirie kuikaria ndina miaka igana 10 na igana 15 thaici ndina igana 27 ngiikaria na ndina principle cia muturire wakwa kwi ndukunjira gucenjia thutha uyu na ndukunjira gucenjia ati tondu Ngai ni arandathimire Ngai andathimite tene na nikio onaga ngiugo gwa andu makanyita point iyo na uru mbeca ndanyitire tene kweli ko ni kugaruka kiria kigaruraga mundu ni mbia kweli ni kugaruka ndigagarurukire tene na nikio nyendaga guikara no na guikara uguo ugicagia andu mona andi na ugicagia kiu ni kindu kimwe nyendaga muikarage muwi uguo niguo nguikara simplicity yakwa niyo nie uyo renda kunyona ngajikirite tai ati nigetha murage tondu murage ni oikaine ati njuke njikirite ona thaici njikirite gachati gaka ni gaciringi 200 na Ngai ahete kindu gio niguo tondu renda gutuonia ati ndekirona niguo ngoragwo hana ati ndekirona ndirathie ngiticaga andu na guku ndekirona ndiroka ngionagia tuiritu nigetha ndirugamie na guku barabara nitiga ngurugamirie ngugeithie tondu ndi murata wa andu othe maya mangi andu mariganirwo mangi ni about business na ngwiciria murage noho uraho kindu ndirenda andu matofautishe murage ni andu aya eri he murage wa TikTok na he murage wa Modern Furniture Pacific acio ni andu aya eri uyu wa kuguthuka kuina no uyu wa business ni andu eri atia ukigora ngidasi hau ni murage ukigora ndivira-ini ni murage wa ni serious business ti ate ndecirie ndiga slay queen ndoka nigetha tuke ga TikTok ga trend arafu tuthie turie tuthambutha guo andu bakoragwo metereire riri haria mangiguikiria thina-ini ni ugwati na riria ndamenyire arata o murata ucio mwega no uyo ngiguikia thina-ini ri no rio ndamenyire muturire ni kuga atia tondu wiragwo ukanyuiriire nio ikaririta niguo kweli ni ndikanyuiriire ni njui gutunywo niki ni njui murata wa ma ni uriku ni njui haria ndingithie ngwe ni hariku ni njui irima otoguo ndakwira maitho maku guo ndirakuona thaici ri ndina kurikiria hau niguo maitho makwa nimo manyonagia ruria ni ruwi no ngwe kweli o uguo manyonagia
ruria ni ruino ngweri maitho maya makwa mabataire manyonie kundu kuraya kuria ndirabatara guthie muturire-ini wakwa niguo mentality ya kiria kiri hanikio gia bata muno niguo na uria wingiumba tondu andu othe ni ogi gutiri ngai umbite mundu othe na gitumi na ngurie ko ndathomire ri thaici ndingirio cukuru ngwicia ni ndingireka digiri etiguo na tuge angikorwo we urathomera urigitari ungirio cukuru kana wakiri hihi ni hindi ungirarikiriria no andu acio othe ri marathoma makandikwo ni ndeyandikire tene kweli ngai ni oi amen tondu macio ni maundu ma ngai ni oi murage ndagathoma tondu agatuika fundi munene bururi-ini wake na akirenja thaici njuikaine Kenya na nja wa bururi ni anini kanini kanene ni mundu wothe my son arata ni miaka 5 next month nonire agika ga challenge na ni akoi na nikio koraga gidance TikTok rwimbo ruothe njikiraga hau njikiraga rwimbo riria ndanotire ati ninyo naguo ni kuma ciana nginya andu agima na kana mundu muciari akiona TikTok yakwa ni arenda ciana ni irenda kuona uyu uraruga ruganu kwi rwimbo itangika njikaga kindu kirarelate na everyone niguo na page yakwa ni irorerwo ni andu aingi na ngina rwimbo ndukona nginira handu hatari giti no muhaka uri ona giti no nginya because I'm in business kweli ndingina wega ko ni ndainire wega andu matingiamenyire andu mamenyire ndakigwe na mugambo muthaka muno andu kuria Facebook magurukire fio matira imagine ni wongeina uguo wewe murage ni tugucoka riu hanini thabari ni twathie uria warerwo mathina maria wagerera na hari uroka ta gukwagira no riu kwagira wanyita mita eno riu arata ni moka ndacoka kuria kuruta wira kwandikwo riki ndawa ruta wira hindi okwandikwo nu ndandikirwo ni muthuri wi hau tondu wambiririe kuria kwa ndwati ndambiririe kwa ndwati uria waguthomithirie uria wathomithirie na ndiathomithirio niwe ndathomithirio ni muthuri witagwo Kabiru kuriga uria wanyonire ndinakio niwe wanjoire akiuga ni arithomithagia kothi na ndakundihia na ni arindihaga ciringi 600 uyu ngithie ku haria nguthiaga kuriha kothi uguthie haha free kindu ndionaga uguthie haha no uyu anjira ngukuruta kothi na nguhiae 600 na nikio gwako gutiri mundu ungirugama auge andu aria othe ndinao ndarihirio ni murae kuruta kothi ni aiko ndina chance njoaga mwanake ngamuruta tuhu kiria njui tungihitania ni aiko ni anyua njohi ya mirani ya miha tutingiguana au ona rungiuka kujuria chance teyo ndiri ukabe mundu soba nigetha riri tondu nona andu aria marehagwo rimwe ni aciarire ingi uria ni mama's boy ati murage ni ndicua ni ngota guthii kwaria na murage akurute wira na akuonie wira mundu ucio acoka ri tondu ena hope mam niwe wandehire ri ni mundu mutuliku ni amenya ona ndauma kwa murage no mam no akunjariria handu ha kugo ndaretuma na ndare na iteo mundu uria wi haria cukura iria i haria tari na hope ungithie woe mundu ucio umurute wira ni mundu ukoka kuona thutha wa miaka 10 ni mundu muturire andu acio matongaga don't have another hope no togo ndakwira ni ndiri na hope ya kuga ni ngadi kuthirika-ini tondu matathi ndiri no mwaka wi tungumanie haria uri no nginya nditungumanie na ndute wira na kio tondu ndiri na handu hangi ofisi yakwa niyo itagwo Modern Furniture Pacific iyo ofisi no nginya ndirutanirie nigetha mumiigue Kenya na mumiigue nja wa bururi nigetha muthenya umwe ukaigua ni ukoragwo Modern Furniture Pacific ukoragwo China na ni njui ni undu ungihotekeka tondu ukoragwo ngai ukoragwo matu-ini ngai agutwarite hau na kungiona kunene wandikwo ri weciria ati riu gucoka kwiyandika na ndandikwo ni gucoka kuhutia mitenge ndandikwo ri ndathire kuraraga wira-ini tondu ndiahikanitie na ndacokire with another serious way ya kwaga arata na ukorwo aiko ndina murata tungiteithania kuri aiko wi murata utai na behavior ciratwana nani ndonaga kabanji kari wira-ini kwi ndaikaraga ndararaga wira-ini na ndatindaga wira-ini we kwi ndautaga wira muthenya no tuku utegukoma itegukoma
Dauta I think thika ni miaka from 2015 miaka 10 dauta wira utuku na muthenya aria twautaga wira nao ni moy tondu kuri amwe bado mari o gwakwa hau niho ndoka covid-19 yokira yoka 2019 mwisho-ini haria ndautaga wira nderwo riu twerwo riu mumenye gutiri undu ungi no nginya wira uthire no nginya muinuke nigamwita covid yathira kuri twari na hope mundu wothe hindi yo nginya mundu uria ugaga ndetikitie ni kuri mwathani ni ahoyaga ukira Ngai maruteithie ma covid ithire tondu kiria kamuthithu karia wigite niko muraria na niko muranyua hau niho ndoki modern furniture pacific yoki tondu ni ndietikitie akiri ciakwa 10 ndathire ndi mucii ngeciria uguo ngarigwo atiri gwika atia ndari na machine tondu ni ndautaga wira na machine ciakwa kweli ndonire thi nyajie kaundu gakwa haria ndathire kwanjia katuka gakwa haria ruringuri Nyeri ndathire ngikira mbathi ya hau mbere ndiretigira gwaka ndiraka indo no ndiraka ndihithite nigetha haria ndautaga wira ri matikone ndiraigurire nduka nigetha covid tondu mundu akoragwo na mwihoko rucio covid ndigakorwo ona twatanyaga tugacoka wira twatanyaga minister rucini auge riu ni twahingũrirwo ukaigua ni kwagathagatho muthenya uria ndatuire ndathie kuhingura nduka thie ndutanie maratathi maria ndekirite hau mbere njige giti kimwe ndo ndakite giti kimwe gitanda kimwe metha imwe twari uhoro wa 2020 mweri wa kana hindi iyo yes ndarutire indo icio giti kia mbere gitiakinyirie thaa mugwanja itendeti ni kismat kia biashara ngirigwa atiriri kumbe indo itiendagirio o kuria ngoragwo nyandikitwo kumbe no njake na nyendie kiri giakwa wira wa moko maku direct ni nie ndaka giti giki na ni ndenderia customer kindirikanaga ndambire gutengera mucii ngikora mutumia wakwa ngimwira na ni ndendia hari ni uhikanirie riu ho ni hikanirie ona ndina kana na kena mieri 3 na tondu hari serious muno na ndwendete maundu ma babes mugucamania atia na madam how I met my wife kwao ni tondu enda she must be a very special lady and Mrs. Murage hi kwao na witu ri twathia ukomba cukari kwa nduka-ini kweli niwe wakoragwo hao nduka-ini kwi ndamukoraga hao nduka-ini kuria Nyahururu aria Nyahururu mugamba ciura kweli riria mamu awataroka kunyenderia ri ndathiange ndi mamu wao ngaigua ndinakena tondu ndire ndanyende anyenderie hau niho twanyitanire ati mugamba ciura kundu gwetagwo mugamba ciura hari utanakinya rica kwi mungetho mugamba ciura maritwa moru ndiro yaku wameona wina less than 15 years tondu menye hindi wale na miaka minini twanjanitie na ukuriwo omari high school no na nini guthi ndathiaga gucera gacoka wira kweli yo ni guthoma marathoma mena guku form 4 ndamatigire magithoma ni ngithi ukiumira form 2 we ukimutigia githie thukuru omari thutha wa itu hanini kweli umenye ni ndathi Saturday kana muthenya ndainoga kwe mamire mikaga ciwa ndathi nduka-ini thabari yanjirie tene iyo thabari ni thabari yambitio tene muno na haha ureka ukauga haha tiga ma boys mugiria muziki kuria nyumba iria wakomborete kuria wauma ya meriri no we beciragia hau ndina kunyita ndauga riri no muiritu uyu riu mwendanite hindi yo riu uyu riu niwe Mrs. Thaisi ritwetagwo atia ona ndire ciragia uhoro no miaka yakwa yari minini ritwetagwo atia etagwo Rusi hindi ureciria uhoro wa Rusi nikio kiratuma nduka entertain yangi hindi yo gwiciria atiriri tamaka mathina maria ndageragira ona ndiakona time ya icirio watu iritu icirio watu iritu icirio ndirenda muturire wako ndenda kurugamia ndenda kuhikania na ndenda mundu ina misimamo ta yakwa okay kweli umenye onake no tight kweli umenye ona bado guthie kumwariria no tight tondu muyo umutwaro unake agagutwaro na nduka-ini ni mundu serious kana nikio wonire nona biacara-ini anjitie biacara tondu riu ringi ni agiteithia nyina kwendia nduka no twa nduka ndwiki ndoka na gukunja ri town ri ngona ai
afana na ukuli ground tijega uku ground niko itani gona kaba uria turaiguithania nake ngoro ni acokia kiuma nyahururu agioka Ruiru kuruta wira aumire Ruiru nigetha oke kwa Nyiri na hindi oka wira uriku autaga wira kwa Njuiri very hard working lady Mrs. Murage yes autaira kwa Njuiri oka Nyiri ngimucariria wira Naivas auma Naivas agia mwana ngimwira riu ndugucoka riu ku riu kiria gwika tukuruta wira nawe we ukendagia na ningathie kuhanga material ngaka kuguo ona muthingi wa modern mwambiririo nake lovely ngendo kana gako getagwo ngendo kari ka mieri 3 tondu menye riu ni kuhiu ni ndi ya covid na duka yakwa ni ndiritiga mundu na ndiri na mbeca cia kuriha mundu kwa ndirendo thika hange mbao na gange gitambaya no gutiga duka-ini wa kwihokeka na ni aramenya ndirenda gucoka hindi yo tight na muturire ni amenya the strict to ndari njige wira 2022 no riu mbeca itiraigana na covid ni oka twathonga kweli kiria uria ndabangite ri ndathongio mbere thutha miaka 2 kweli mbeca ti njiganu kweli uria ndabanga ukaiga wira to ndenda wo kiundu kinene kiroto kinene na riu yoka 2020 mweri wa kana ndio ndahingurire nduka yako ndamutigaga hau kana gako geka mieri 3 athiana ko wira-ini wow ucio ni mutumia ngatha gako magio giti-ini ya kendia koya mbeca ngathi ngagura material tugaka kingi tugiuka tukiaramaga ladies ni murathikiriria mutumia ngatha ni ucio go support kioneki na kwira mwana wakwa thire nduka-ini wa mieri 3 njira tha ici ni muiritu uriku ucio ungitwara mwana nduka-ini na mieri 3 turenda kwandikirwo andu a nyumba agadenda unyandikire muiritu wa wira agadenda ki maundu maingi we ukona ri mundu ucio ri mundu taramenya muturire niki mundu ucio ndarenda kunoga he just want aikare mucii akona andu araigucuku ijahuraguo moigua kunu muthi munyanie ndamera ma tondu he mbara iriga gukorwo ho na ndakenirie uria wamiruire na Ngai agikurwirira no na andu acio maruaga andu acio maruaga na njokere ringi ha mundu ucio na time ya guthie gicicio-ini kwihaka makeup mathaa meri na nuthu tani ndikoragwo niguo ndirauga na akorwo uri kategori kau ni ndirakuohera ni rutie kategori-ini ino ingiri witari mathaa macio meri na nuthu ehaka nigetha ithui arume tuke tumuone wihake no ndugoke wina intention murae ni agukuona uria nake ri ndari na time iyo ya kwihakania okire thaa 11 abange mwana wake athie cukuru na atige muiritu wa wira ni ingira wira uria endo ikire kuma hau ni arendo aume athie wira-ini ni arendo arore wira tondu ni uyo rugamirire wira wa Modern Financial Pacific mena Jimmy ni arendo ateithie Jimmy mwena uria nigetha amenye indo iria yondetwo ciothe ri timeline yacio ciothe ciri sawa kiria kirabatara guthie Busia ni kithiru kiria kirabatara guthie Nyeri ni kithiru kiria kirabatara guthie Nairobi ni kithiru mundu ucio ri ariona time ku ya guthie gicicio-ini ndangiona we wauga ni ekira gitenge andu ni giaku tigiaku niguo ye ni we tuire matua ma kiria kwenda guthie gwikira and she's a beautiful lady na ni ona ndiga gwatirire Murage witu tondu na ni ndana kihuro bara icio ona ndiikagira nganjuire ngarigwo riu ni gacuire gakwa gakuhe ni ni ndicagurire ngathi hakanagia ona ni ndirio victim wa kuhuro bara icio bona ujipaki sijui nini ni ona ni ndionaga mathaa macio by the way na ngoragwo ndi very comfortable kwi mundu ngiwa aciriri I'm talking kwi mundu ngiwa this a foolish guy ni kiarari no you're talking the truth but macio ni matua makwa we watua maku watua wiwi na wenda we kwihakania ri it's a democratic world wenda gwika wivu aigua wikira miniskirt wigi ndaihu ni sawa kinyire na guku mugongo is a point to live
gwiciria thina wa andu ni riri kwenda andu maikare ta andu aria angi kwihaka ndoro ati wihurio uthio ndoro ni getha uruke tukuone ndoro kama hiyo ngira kiu etagwo Murage wa Modern ukweli ngurie niki because these people daida wikara maisha make araikara maisha ma maheni aenda wikara na kanyamu atindi akihutira uguo ukona korwo araikara mari ndangihurutira tondu hena indo atarenda igwe na nikio ndamita ndoro no ni ndoro we hakire korwo ti ndoro ndangitinda kanyamu kau gakwihurutira uria Ngai akumbirio hana uguo niguo bataire guikara natural woman ni ngienda inazi pigenda rusiri ndamunete ari uguo ndehakite kuri the ici angihaka ndingiona kindu kingi tiganai na maisha madu eke andu maikare uria mekwenda kire ni tonete kweli ni maisha makwa ono ngiroro uria njikaraga nani it's the simplest and it's your life andu matemo muturira wa mundu na uti kindu Ngai atahete Ngai ahete mbeca akaheriri akahe ugima wa mwiri ahete indo ciothe koi ndirona gitumi gia nie gwitua muturire-ini kana ku fake life yakwa I will never fake my life. I tell you. Tagwo Murage wa Modern Pacific. Uria unyonaga uguo niguo delil na uria ungingora. Reke Stacy wa digital gwethere tumaĩ riu tondu ni kuhiuhire. Hadoro hashtag turacokereria muthikiriria murata guko niguo kameme kayo ka muingi njorio itu ya kothi giki ni gicibao gia keri githaini giki gia keri riu thaa mugwanja etigarĩtie ndagĩka 19 iganania thaa yaku mathaa ukimenyithio ni fegi ya KCB marakumenyithia ati wona wa deposit ciringi 1,000 kana makiria thiini wa account yaku ya KCB kwitukira KCB paybill kana fegi kana ATM wina mweke wa ukorwo wa hotani anana na mahotana ciringi 2,000 muthenya kana okiumia ciringi 500 ndugatigwo na thutha ikira mbeca thiini wa account yaku ya KCB wihotanire mawatho na mikana kuhuthika KCB for people for better hoyai na nĩ mũkũheo mathai nĩ mũkuona ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo nĩguo gwĩkĩra hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku hihinya *860 *387#. mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ makoragwo me mathuthurie magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya mũico wa mweri wa gatatũ nĩgetha ũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government paybill nĩyo 868222 ũhoro makĩria no ũhũre hotline 0742000888 kana 0103000888. Haiya wasiko uyu ni mũgũnda ũrĩa ndonire mweri mũhĩtũku nĩ ũroka wega mũno kaĩ ũhũthagĩra kĩ ndĩrahũthĩra bataraitha ya tupande ya kilo 37.5 ya DAP ata wa kilo 37.5 eni kaĩ ũtaiguĩte ũngĩrũmĩrĩra ũtaro wa tupande no ũtigithũkanie mĩmera yaku na sentimita 20 na mĩhari ũtigithũkanie na sentimita 70 ukuhuthira muigana wa kilo 37.5 harĩ kemwe ũngĩenda ũhoro makĩria rĩ cera nduka ya tupande rĩrĩ hakuhĩ nawe kana waranĩrie na mũtarani wa tupande oho no ũcerere app ya tupande nĩguo thome mangĩ maingĩ ma gũkũguna megiĩ ũrĩmi mazi uko kwa date inaenda tu poa msupa amefurahia ameulizia dish nyingine sijui inaitwaje convo inaenda tu poa mazi dem ni msupa hadi unapotelea kwa macho zake hata unotice bili kiletwa unachukua tu na unaanza kulipa ndio inafika mahali umeweka pin vibaya unajaribu tena ilikuwa 671 617 umechanganikiwa mambo imechemka bro utachonga viazi hapo ndio waiter anakusort anakushow wewe ndio kusema bana siku hizi kureset M-Pesa pin iko mkononi mwako just dial *334# ufuate maagizo na utakuwa na the new pin mara hiyo hiyo Safaricom for you
Tupande by 1 Acre Fund iheaga arimi indo cia urimi na thogora mwega fiu, na riu ni marakurehera fertilizer ya kilo 37.5 ya DAP. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwingi. Tupande, together we rise. Weko maedi ya tothiese. Chef niki washaja mukoguo. Ndenda muzima gugutwara date out sherehe. Turauragia ati arume kai mwendaga atia. Friday no ndenda gugutwara sherehe. Muranga Mukoyo tauni. Kwina ki? Friday no team Shanjamoka twakorwo tugicanjamukira Muranga Mukoyo tauni o haria stage ni ya ngari. Hau no ndenda gugutwara tu magaritio ni Safaricom magithomithia andu ciegie fraud, yani ndugatunywo. Jumamothi tariki 9 na Sunday tariki 10 mweri wa gatatu, Auckland ni magakorwo makiheana makiria ma taito 400 kuri aria magurite buroti taratibu phase 2 thiini wa Auckland Ruiru. Kwa uhoro makiria, nyitanira na team Arahoka niguo menye makiria uhoro wa mugunda wa Auckland. Kameme we wafata muno kuri ithui Kameme Kayuka Mwingi Kayugaku uge waku na woni waku tukawamukira na riu niguo tumatire gwitu makiria niturenda kuigua undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku marumbuyo orio twarire kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke Kayuka Mwingi Kameme Kayuka Mwingi Goko ni gwa Kameme Kayuka Mwingi twina njorwe itu ya kothi Murage wa Modern Furniture ikinyagwo ikinya kiria ungenagia nakio Murage witu ni kwaria shararuko maundu uria maikaire na nduhakaga maguta ndumotaga rangi uhoro ni kuutamania kale ore wakunye ndanyende I tell you wakumena mene to ndakamena ruci wakumena mamenire tene na kunye ndamanyendire tene na gutikiagaga andu a mithemba iyo guthiaga atiriri yes thaici ni andu aingi muno mangienda Murage akwe thaici ni andu aingi muno mangienda we ukwe no kiria Ngai arathimite niguo nduragia kiuria amen ndaringaringire mirango agioka kuria kana akurathima Murage niguo arorire mitugo na miikarire akiona ino jamba ni bataire ndimirathime nigethe tuike kionereria kuri bururi yes na kuri andu kuri tondu kengwire kindu kimwe andu ni metikitie mundu akoragwo etikitie maundu kuringana na uria arerirwo ni ngoragwo njitikitie na uria ni ndarerirwo mitugo yakwa na miikarire niyo ni na noguo njitikitie andu aingi metikitie no tuoka town ni tugarurukaga uria twareretwo ni aciari aitu tugatuika andu angi mithingi iria tukarianirwo uti ya aciari yes tukaga kumenya kuria tumite ukiinuka December ukoi mundu mwega ono uria ukoragwo wikirite you are humble we mundu very humble no wiguku town wikindu kingi kiuru na nikyo njira mundu if you want to stay alive no wenda ugatuika ta Murage muthenya umwe aba wimenye no uria wikaraga stay a real life yes na niguo ndakuria ta riu gwika for example nawe ndio nawe ni wejete they short hair ungirora Africa atumia aria mari in another level aingi ao nginya uku Kenya ama president ni ndirona ta mejete in fact on first lady East Africa the East African ndirona ta mejete kweli ti uru mundu guikara maisha uri ukwenda wigi ya ngiri magana ni ekire wagacuiriri ni democratic country guku turi etikirie guikara uria tungi mundu arenda guikara ni wakuigwa kweja Jordan nyingi wakuigwa ni akwira njuiria canure tabote one wenda guikara kimbote ni kimbote niguo wenda guikara na nicio niwe murata uria ndiravuga niwe murata uria utarandwara wega nditari ngota kurunga ngwiciria ndirenda umurunge eherere kimande no na ngihote eherere kimande
Adamu na Tanzania no aranyitire na aratwikira post-ini ati arari bururi ungi na no haha mwaka ina ndiramwiririe atiriri mbote ndingi nja ya bururi ni nja wa gitaro kia Africa tafadhali tina gukune ni arauga athite na no arapostire nyamu iyo. But anyway, he's a great But gentleman. he's a great man. Yes. Riu Murage witu ri haha woka kuina TikTok woka kuinira ite-ini wa trend fio kuria TikTok idea yo yaumire ku tondu riu maundu ni macenjetie ni urakora riu nenda ni ciokire na andu makegiritania na andu aingi nenda-ini ici cia ukinyaniria. Riu ni getha ni dia page ya TikTok ni gukora ndakoraga ngiro Murage rekordaga ite ciaku ugikira TikTok ngihingura TikTok ndahingura ri ngiona giti giothe ndirakari ndapostire nikiro yo ni mabundi mangi na gigaposto na gikandikwo bei iraithi na kiri gwakwa kuri umenye kwina tukonmine ona thaici twikuo tuingi muno andu mapostaga TikTok ugakora giti kiandikitwo 10,000 na wathie duka-ini kana umuri hari ari agakwira ona arenda mudeal online tondu arenda uria ngigutunya nigetha njuke na strategy ya kuinira giti-ini ri already andu ni manyonete mtandao-ini biu tondu ni manyonaga twina karango maita maingi tondu karango niwe twathiana nake live maita maingi ngiona andu ha maiyage gitiri ni ndinagira ho tondu andu ni manjui kwi mundu ni akomenya giti ni kia mura ni what an idea kwi nduri hota kuithinduro giti kiu tondu ri hota kwedit Murage omweherie aca ona nduri hota kwandika bei ingi tondu ucio ni Murage tondu ucio ni Murage ni marona uyu ni Murage kwi ndungi uka gutwira giti kia kwa Murage kiri gwaku na Murage arakiendia 10,000 nawe urendia 2,000 tondu wakora postitwo TikTok gakora kiandikitwo 8,000 na nigiti ona ungithiruka haku guria guothe kwina nduka urakora ona gitikuhiririe bei iyo no mundu uria arenda uria ngikon mundu na kungirie imwe ka ngirie imwe tuma deposit 2,000 menye uria giguka gathimu gacoka kahorio nigetha riu njuke na strategy iyo njuga nyinagire hau riu ndathirukaga giti-ini ngaruga ngathi hari tondu ndenda wone giti giothe kuria koni 7 seater no nginya thiruke giothe thiruke giti kiu giothe haya njikaga video gaka na region tu video twagia gucio ai mundu araina atia Jimmy akijira manager wako akijira atiriri tuendelee kufanya sisi tunafanya tu vizuri hakuna kitu aguti kitu tunaona tugika uru getigira gwika tondu mundu uti mundu wendete kuhuro social media niguo ngika kangi na ngithi na ngikoma ndakorire muthenya ungi konetwo ni andu mirioni imwe ngirigo kakurathi ati rekiga video kau itonete ni karendia customer ni wambiririe kuona customer ndakona TikTok ndenda giti kiu ndakona TikTok ngiona ho akari mukwaria riu kwanja ndigutiga kuina ni guthie ngia kona ni twajio gwikwo mabururi na nja Qatar andu aria me Qatar andu aria mari US andu aria me Canada ni manjia gwika challenge ya Murage yona ikakurathi atia hau niho yanjirie guka ikinyitaga ngiona station nene ma TV ni manjia guka kunjuria Gibson tunataka twenda gwika story nawe ni undu wa dancing yaku ya TikTok ngiona nginya andu a business ni manjia gukobia uria njikaga na kindu giothe kiana kobio gikoragwo gikiega tondu ukora iki mundu akoni mwendia wa nguo aenda kuinira haria nguo ciake endagiria kweli ngimenya atiriri ino ni part andu mataroi ngai arokire kumiruta ni undu andu a business na wa business ndukanete wirutanirio nawe kumenyo nawe ungiendagia atia ungika atia nigetha ukorwo ni urendia nini ni brother bazida munene gwakwa thaici andu aingi business ti brother bazida aingi ao na matripage ni no ngwire cama wa social media ndekirwo interview ya mbere ni Churchill 2021 ngiona impact yayo ngireho ngatheti-ini ngiona impact ya ngatheti ngiuka ngimenyaga impact tondu kuri andu aria matumite Murage amenyekane
hena Karango wa Muraya, hena Ndegenye, hena Pastor Ben, hena Shashil, hena Eric Omondi, hena Amui wa Njoro, andu aria Amui a JJ, andu aria itugiria nene bururi-ini. Kuri no nginya mitugo yakwa na miikarire yakwa ikorwo ihana wega nundu arata aria ndiracerana nao. Kwirire ndonire dancing style ino ndiraconorithia ukana wona ni irakwo ni andu angi a business ri ni ndarire na mbere no kihinga matu no gutikiaga tu mundu twiri tutatu piu ona ndigenda ruta ru ndingimenya kuina wega ri nuri uka hau kunyina kunyona ngina kuri nini nyine uru piu taru ni ndi wa left ginya kwandika we left handed ginya kwandika kuri ru akoro ginya maguru ni ma ni ma left nikyo guthuka goguo na kiria na left hand na left leg na left leg toro ni ndi wa left nikyo ngugeragia hindi atuko dansaga ri ngoya left leg guku kwa motho ngarigwo niki gwako gutaroeka ta gwaku riu guguru gwakwa ri andu ni maria na ko tondu ku niko gutumaga ndie na nyu na guguru ku ndeithitie reke ngwire tondu utumite menyekane thi yothe tondu ku ndina goguo ri nima anduma kuri mundu ukoragwo how fun thaici mundu uri urono tayu ndirarorire analysis yakwa ya TikTok 27 million watching me in 7 days. Wow, reach yaku 27 million reach ya andu tu video twakuria tuthiite 27 million akuhe Kenya quote nuthu akore ne nuthu Kenya yakwa yakirire githii nginya mwena uri ungi ironwo ni Gikuyu githeri ironwo nginya ni Mubaruhia Mujaruo Muikamba everyone tondu no customer cia kuonao toni customer ona matana kinya utuika customer akwa ri already challenge ni yakirite na ku we mundu na challenge no kona ni ekwo kamikora ni ekwo na ukurendia engerigo ai eko nginya ni Jaruo-ini ai ekwo na guku ai challenge no eko na guku ngimenya kumbe ni kindu andu mayukirie na kindu andu mayukia ri no nginya witikira nikio ndautire karwimbo kau kada gikimwe gakwa ga kudansa ngiandika karwimbo ko just have 1 minute na ngikira ri hoya ria kwariria hoyaga kiroko. Amen. Wow, what a story na tondu hega cibao gatigarite o hanini na no turiinira andu guku studio ni undu wa haria FM live requestetwo muno what a day ona ni no ndirandika ciugo igire ithatu na ni ndiramenya ona ni muturire ni ndirathoma maundu maingi nawe Murage maingi muno otho ni ngutigite na miaka 7 na nona no ndirathoma nawe no urathoma nani na no nyende andu aria me hau thutha wako makaugaga he kindu kio twarehirwo tungithomaga nakio ati nturona gutiri undu utangikinyanira muturire-ini amen ati thaici haria ndi ona ni ndionaga tari ni ati business yakwa yoikaine bururi witu na nja wa bururi ni Ngai na yoikaine na ritwa riega na yamenyekana ndina miaka igana kweli ni kuonania gutiri handu Ngai atangigukinyia haria we wendaga kuri angi magiuga hoyaga ngoma kuri angi magiuga we wa mithaiga leave pupils do your thing wihoke Ngai uri hoyaga agutware athi na mbe tondu ungithikiriria andu acio umahe matu ni wacoka thutha nima na gutikiaga andu ngoro njuru niguo uthie mbere no uthie na mbere piu wow tondu thaici nini ndina kambuni ya indo cia njua kari bururi-ini witu iria nene amen focus eyes on the prize na nona ndamenyita ndina miaka igana na tamenya hari uthiete na hari uthiete ri na kuria Ngai arandwara nikuo kunene no tukurunga macio na guku gwa kameme kayo kamwe muthikiriria murata njitikiria nguguthukie gwa Safaricom na muthenya wa rucio we muikari wa Mukuyu na matura maria marigiceirie turacanjamuka nawe we muikari wa Muranga matura maria marigiceirie Safaricom ena ndeto njega tugakurehera mikahuro yembe baine kuma gwa Safaricom na ningi tukurehere githomo kiria turenda riu we umenye ati turia nime twikuo turenda kuria haria matahandire na nikio makoretwo magikuria ati macokerie bia ciao ati anga ni magutumeire reverse na ihenya the school fees ya ngarihira haha hindi yothe
wona message teo kana wahurirwo thimu ya gukwira utume mbeca kana gukwira we ni urahotanire na twiguikiria mbeca ke utangituma gicunje giki no koraga ndutumeirwo kindu no ka M-Pesa message maeditate hau kana magacenjia ciugo 2-3 gutigirira ni makuhingica wi uragio hindi ni ukweli ama ni con na beo gatigirira ni watuma kuri 333 nigetha Safaricom mahote kuhurana na turia nime tutu riu thaa 7 yatigaria ndagika 1 na sekondi 3 iganania thaa yaku mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika hihi ni unyoteire githomo kia ugima wa mwili. Jordan College of Technology Thika ni turanirira intake nene ya 11th March thiini wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ukothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiving, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na igenyigi. Nitunyitanire na mathibitari maigi gukuhe githomo gikinyaniro. Oho nituretira gukorwo na skill laboratories cia kiri kwiyandikithia tuma ndumiriri ya WhatsApp kuri 0723 111 kana utucerere campus itu jero Jordan Towers Thika Town. March intake nirathie na mbere. Dan Wainaina atunegererie mohoro tucokererie na njorua itu ya kothi Murage wa Modern Pacific Furniture. Thaa 7 ikaritie ndagika 1 na sekondi 3 iganania thaa yaku. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayuka muingi. Tulitime hiyo gari tukafukuzana na hiyo gari ilikuwa inabeba gunia 11, so already tumearrest. It's in the National Dialogue Committee report proposed moving from 12 years to 20. We were there the other week and the leaders are abusing us because of saying there is a problem with the coast. To enforce compliance, the Kenya Bureau of Standards shall within 60 days review the guidelines on the minimum quantity of alcoholic drinks. Uigiririku no shaba. Kenya ni umwe wa mabũrũri maria matongoretie na ciana cia airĩtu iria ciohete nda cia tene na arimi kuria Embu mari na mubango wa gugathararia mucemanio wa President Ruto kuhitukira mururungano. Ireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa 7 na ni cia miaraho na ratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place. Uri mwega njitagwo Dan Wainaina. Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto riu ni ahithũrĩtie ati bũrũri wa Kenya niguo wa kerĩ thĩ ng'ima harĩ mũtaranda wa mabũrũri maria matongoretie na ciana cia airĩtu iria ciohete nda cia tene. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na magavana tumia ũmũthĩ gũkũ Nairobi, President Ruto augĩte atĩ nĩ agegetio nĩ ndari icio, akienda anyiti itemi na makĩria tumia mateithĩrĩrie harĩ kũnyihia mĩgendereo. The subject of early pregnancies. Statistics show that Kenya in the world is the second highest in the world where early pregnancies happen. This is our country in the world. Again, all the subjects around early marriages going into FGM. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri aratongoria gĩikaro na ndundu ya maminista thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi hatarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na marĩa mekũhanĩka gĩikaro-inĩ kĩu. Na o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũgathĩka mawatho harĩ wendia wa njohi nĩguo kũhĩtana na njohi cia ibango na iria icũngĩrĩirie ikuũ na mĩrimũ kũrĩ aingĩ. Mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Gĩtengera kaunti-inĩ ya Kajiado ugĩte atĩ nĩ nginyagia kambuni cia ũthondeki wa njohi iria itakinyanĩirie ikĩro ihingwo kaimana na ene kambuni icio marũrĩrwo nĩ watho. Angĩ nao marauga atĩ mbeũ njĩthĩ mangĩturĩrwo mĩeke ya mawĩra kũrĩ na ũhotekeku mũnene gũtiganĩria ũnyui wa njohi cia ibango na iria itakinyanĩirie ikĩro. Tondu hena haibu njũru mũno, mũndũ ona wĩra nĩ ekũhota kũnyua njohi ĩrĩa yagĩrĩire na nyuma mathaa marĩa magĩrĩire, tondu andũ acio tũtũnganaga nao rũcinĩ na ũgakora mũciari nĩ mandarakena.
ni athomithirie mwana no wira wake no kunyua kojo ni endia kiwago kiagirire ri no mathe ko magare mukire mo kunyo ici cia thi biu aria mathondekaga nio marathondeka orogi ti aria maranyua ona ti aria marendia acio marendia ni kureho mareheirwo no kurira ima kurera thondekerwo niguo kubatie kundina no nakuo kuhingwo kwahingwo mariragia mekwendia njohi ciria njega cia goro no riu ai kware no mararehe megukia kwendia niki kaba wage ugurage mwe akondu kuhota uikare ona andu maikaraga mate kunyua njohi atakiriirio wewe waigwe nduri na mbeca cia kunyua ndu ikare oguo no ona ugakinywa riria yagirire no ti utigete njohi na irio njohi tirio mundu uria wina mbia ni anyue njohi uria utari ni aikare oguo no ti anyue rogi urakora mundu ni athomire na ndari wira na hindi na tubesa turia ona tunini ndangiaboidi kugura njohi iria ya goro na nikio urakora thirikari kindu kiria ibatie gwika ibatie gwethera yuthi ino wira nigetha andu acio makorwo manogete matingiona chance ya guthie kunyua na kuu na gukomaga mitaro-ini. Tutige na icio ciegie njohi na tuingire migunda-ini. Arimi kaunti-ini ya Embu riu ni mehitite gugatabania mururungano mbere ya mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto muthe wa rucio ni kiria marauga ati matiganeire na mendekithia maigoti ria magetha ma migunda. President Ruto ni atanyitwo gugacera kaunti-ini ya Embu muthe wa rucio na kuria arimi marenda gukang'ethanira nake maitho kwa maitho na mamutaririe kwaga kuiganira kwao iguru rigie watho ucio. Macharia Mohamed atuhungagira mothe maria marakunuka kuria kaunti-ini ya Embu. Arimi kuma kaunti-ini ya Embu ni meyumiritie na kuga ni magatabania mururungano muthenya wa rucio hindi icera ria President William Ruto makiregana na mendekithia ma magoti ma magetha ya mahitukiirio bunge-ini nene ya bururi. President agioka Embu ni auke atwire tarimi ni tukora tugikenerera ndui ni turamenya mwaka muthiru guonthe twi arimi aka uga tutiana nyita na ndururu makandamia mwaka ucio mauma ciringi 20 na tue ni turegwa tuyakinyiririe iria nirio riu bei ya irio cia ng'ombe iguru ndawa iria turathie gutumira thiini wa kawa ikoria iguru na murimi gutike ndu arona manjani ni mau na koguo turera president tuyarimia indo cionthe iria iri magwa guku thiini wa kaunti ya Embu ciegana ni ciegana tondu thirikari ino niko yukite gutukinyiriria no andu wetu matirona no gutira mavurite makovi mau ni moturaga titwitikira ringi matongorete ni munini wa muikariri giti wa kiama gia kurubui ya kuria na endia makadamia guku bururi-ini John Jiro Kathangu. Arimi acio maugite ni mareganite na matanya ma magoti na kuga ni maguthie na mbere na gutabania mirurungano ya kuregana na magoti mau. Tue turauga vo munthi na turaria twi vamwe arimi a kawa andu wa manjani twi avandu wa muguka andu wa makandamia na andu eria turauga ni tukuregana ni twarega uvoro wa gutinua mbia iria marauga ni magutinia ciringi 5 gwi ciringi 100 na ni twika uguo twose mathigi twire thirikari mbeca icio marenda kwambiriria gutinia kana icio marambiriria gwicia ni makwerithia andu matinia andu wa Embu ni turegana mugambo umwe na tuge tutukorwa tukiriva mogoti mau. Arimi acio makirire ni guthura atongoria aria matarahota kumatetera bunge-ini na koguo niko tukuga ni tukurega goti ucio mogoti mau marenda gwikirwa thiini wa indo iria tukuragia andu wa Embu na Mount Kenya ni turona twathurire andu mateciragia andu aria o mathie cagethenya ria gukorwa makirutira andu wao wira mathiete gukenia mundu gwitwa ati Ruto no Ruto ni kwarenda kuvivinyiriria kundu gwitwa ati Mount Kenya na koguo ningi na vinya yakwa aya ni MP akuvura ifoko tondu gutiwira mararuta o ni kuthie kuria kunenevia mavu mao. Ngiribotera Kameme Kayuka mwingi kuma gicigo-ini bunge kia Nyenges kaunti-ini ya Embu yetagwo Macharia Mohamed. Gatho cia mwanya Macharia Mohamed. Na arimi a kahua kuma Kiliko na aria matwaraga kahua kao thovaite-ini ya Bushana mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti ya Kiambu riu ni marateta ni kiria marauga ati kuri na ciiko cia ungumania. Lawrence Kariuki ni amurikite mateta mao riboti-ini ino. Arimi a kahua kuma itura-ini ria Kiliko aria matwaraga kahua kao thovaite-ini ya kahua ya Bushana ni matetete na kuonania kwaga kuiganira ni kiria maraiga he maundu matarathie wega na Simon Macharia ni chairman wa arimi acio akiaria thutha wa gukora mucemanio uria uretanitwo utiritio. Twakora kimenyithia ati gutire mucemanio tondu tugukaga mucemanio na ni twaigua twarakara muno tondu mucemanio uyu turamenyithirio ira na tuoka twakora kimenyithia kiu tutinahota kumenya utiganu wa kiria twirirwo gutire mucemanio matiugite maundu maria matuma mucemanio tire
na riu hau ni kuonania he ungumania urathie na mbere. Akiongerera kuga ni tuturite twiritwo githii ni gia thirikari kana mugunda ni wa thirikari, twatuiria tugagithie tugakora mugunda ni waumire gwi county government ugoka gwi kiriko factory. Uhoro ucio ni turaigua giturakaria tondu tutire twathererio. Homasaria ni igete ati he maundu makoretwo akihinyiririo eke no akaregana nao akiuga ni makuhinyiriria arimi. Riu nie ngacoka nganyitwo ni itonga imwe ikanjira nyandike marua nigetha hingure mbeca icio twahingire cia githii iria ciaheanitwo ni Athiwater ni tondu ni cia community. Ngerwo hingure ngaheo ngandikirwo marua ngerwo thie hingure mbeca icio, wona cia hinguka ngaheo kindu kinini. Nie na nie ngiuga ndikendia arimi nda yakwa. Ni amwe arimi arunake ona omena marakara maingi. Kenya no turoretio nako na twarigwa atiriri tukwaga guthima kahua niko turathomithia ciana nako turore nako. Twi haha mucamanio tuoka twakora gutire mucamanio na turi arakaru tondu githii giki ona kuri andu magiririo guthima kahua ni turigagwo kiria giatumire magirio guthima kahua ni tondu ni maratetera haki itu. Ucio ni undu turigithagia muno. Handu-ini haka meme kayuka muingi kuma Gatundu kuria mutomukagira kuhitukira mitambo-ini ya 101.1 FM ni jetagwo Lawrence Kariuki. Thirikari ni ikumurika mihinga iria irahotomia na igathatia mitaratara ya kurumbuia mwana wa muiritu. Minister wa Gender Aisha Jumwa arauga thirikari ni ihariirie kuigithia makiria mibango-ini ya kuhura njeki ciana cia airitu. Hamwe na uguo, Jumwa arenda thirikari cia matura ithingatithie watho wa maiganania makiria mieke-ini ya mawira. The promise of gender equality is now within the reach. In conclusion, one thing is clear: investing in women and girls leads to sustainable development and creates a future where all women and girls around the world are allowed to rise and reach their full potential. I am a living testimony. Thirikari ya bururi wa Amerika riu ni kumatia unyitaniri na thirikari ya bururi wa Kenya hari kuhitana na ciiko cia tharikira cia itoi. Akiaria kaunti-ini ya Lamu, barothi wa Amerika guku bururi-ini niwe Neil Wigan arauga ati bururi wa Amerika ni uyukitie ugitiri wa mabururi ngurani na njira ya uritu. Arauga thirikari ya President Joe Biden ni gwikirira mito ya kurugamirira tabarira ngurani guku bururi-ini na makiria iria ciregemania ugitiri wa bururi wa Kenya. So we're committed to working with the national government, with Kenyan security forces and with the county government of Lamu and its neighbours to keep up with the fight against Al-Shabaab. And I can assure you that we will remain committed to that struggle. But we also know that you can't have long-term prosperity without long-term security, without prosperity. And so that is why the program that we're seeing here today, the SWADE program, we believe is so important. Na macio nimo mari thiini ria iri kuo ya mohoro mangi mohoro umamukire cihanda thaa 8 jitagwo Dan wainaina uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. Februari no turakwenda o muthenya thini wa Star Times. Turakuyurira drama jigataki cia wendo kuma kuri telenovelas iria urani, drama cia kuma Thai, My Forever, My Sunshine na My Name is Rhea, cia Kihindi ta Divya Drishti na My New Mother-in-Law, cia Filipino ta A Family Affair na Crocodile Whisperer, na cia guku gwitu thini wa Pink Ladies na The Reality Show ya Hello Mr. Right. Bury your calendar because I wanna date you. Unile feeling mtu kwa nayo the moment umependa mtu, hiyo ndio mapenzi. Otomana Movies mweri mugi mahua thini wa channel jeru ya Bliss TV. Eroye subscription yako umuthi. Star Times, enjoy digital life. Kihitaisa naonekia bereirie mururumo riu ni uraiguika rurumia wigue mururumo wa ngari na KCB nigetha ukorwo gatagate ka andu 8 aria mena mweke wa kuhotana na ciringi 2,000 o muthenya kana ukorwo muhotani wa kiumia wa ciringi 500,000. Ndugatigwo na thutha,
ndikoza ciringi 1 kana makiria thiini wa akaunti yaku ya KCB kuhitukira KCB Paybill kana kuhitukira bengi kana ATM niguo hote guqualify mawatho na mikana kuhũthĩka. Mohoro ma kameme kayuka mũingĩ makoragwo me mathuthurie magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere. Ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya mũico wa mweri wa gatatũ. Nĩgetha ũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Marĩhi nĩ kũgerera bank account ya sub county kana kũgerera county government paybill nĩyo 868222. Ũhoro makĩria no ũhũre hotline 0742 000 888 kana 0103 000 Gwĩkũma endia tothiĩ Chef nĩkĩ wacanjamũka ũguo? Ndĩrenda mũzima gũgũtwara date out sherehe. Tũrahũragia atĩ arũme kaĩ mwendaga atĩa? Friday no ndĩrenda gũgũtwara sherehe. Murang'a Mũkũyũ taũni. Kwĩna kĩ? Friday no team Shanjamoka twakorwo tũgĩcanjamũkĩra Murang'a Mũkũyũ taũni o harĩa stage-inĩ ya ngari. Hau nĩho ndĩrenda gũgũtwara tu magarĩtio nĩ Safaricom magĩthomithia andũ ciĩgiĩ fraud, yani ndũgatunywo. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Ebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Gũcenjia pin yaku ya M-Pesa rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ tondũ Safaricom ĩroiga wewe ndio kusema. Kumenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Kameme twena Ikuru na mwena wa Meru mwena wa Nyeri kayuka mũingĩ kameme. Wambara
nä Ngai woyaga ruhia rwa mundu akambararia mundu etagwo Boniface Gicuru na ndiå rwimbo rå rweheririo kårĩa mũtambo-inĩ wa YouTube nĩkĩ nĩ rwimbo rũthaka mũno mũno gũkũ nĩgwo kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩrĩkĩrĩria na njorua itũ ya kothi mũthenya wa ũmũthĩ Murage wa Modern Pacific Furniture Jamba Njĩthĩ Jamba Shashana ahutirie mirioni ya mbere atakinyĩtie mĩaka 18 na ndanyuaga njohi mbeũ njĩthĩ njohi njũragani gĩtaro-inĩ gĩa Central ona inyuĩ no mwambĩrĩrie gwĩbarabaria jeshi ya nduthi to mũhaka wambĩrĩrie kũnyua 10 wĩ harĩa ground wĩke accident aca tigĩrĩra rĩrĩa wambĩrĩria wĩra to mũhaka ũrute roko tigana nayo ruta wĩra wĩtungumanie kaba gĩking'otore kiu gatwara children's home tafadhali nĩ ndeto njega makĩria hĩndĩ ĩno gĩtaro-inĩ gĩa Central tũgũmĩirwo nĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ aitũ kũrĩra njohi-inĩ cia ibango bangi ndawa cia kũrebia Ngai witũ aririkane gĩtarũ gĩkĩ na rĩrĩa kwĩna ũmwe witũ wa mĩaka ĩyo agakorwo nĩ mũrathime nĩ Ngai na ndarahutia indo ta icio nĩ wega nĩ ndũmĩrĩri ya gũtũhe hinya na makĩria kũhe hinya mbeũ njĩthĩ Mũkenya harĩa hothe ũkĩrĩ Murage. Yes. Ndirathiĩ kũrĩa nenda-inĩ Kameme FM official 20014 story yaku nĩ yahe andũ hinya mũno mũno mũno. Na ndiũĩ kumanagia na haha Modern Furniture Pacific. Ũramĩbangĩra atĩa? Modern Furniture Pacific rĩ twahingũrire rũhonge rwerũ Nairobi thutha wa Clayworks. Modern Furniture Pacific otoguo waigua yanjirie Nyĩrĩ yũkĩte gĩkũraga with a period of 4 years ina nĩ ngũrũ ũkũrũ wa nduka ĩyo nĩ mĩaka 4 na nduka ĩyo nĩ yonanĩtie growth yayo na nĩ yonanĩtie mũndũ wĩ biacara-inĩ either mũnini kana mũnene gũtirĩ handũ atangĩthiĩ kweli we wĩ hau ũratwĩrorera kana ũratũthikĩrĩria niĩ kĩrĩa ndĩngĩkwĩra we ũrenda kũhingũra biacara ũmũthĩ wĩna itanya rĩa kũhingũra biacara rũciũ kana wenda ũgahingũra biacara wihoke Ngai kiu nĩkĩo kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩa mbere wa kerĩ wĩmenye na ũmenye kũrĩa ũratwara mũtũrĩre waku. Amen. Wow ciugo njega na mbeũ njĩthĩ wĩ hau ũtete mwĩhoko ndathomire ndahetũkire cukuru ona ũcio hetũkĩte na maratathi ũcio ũreira akarigwo rũciũ rwake rũgaikara atĩa? Mũndũ ũcio wathomire
wina certificate ka wina maratathi nyumba kira ni ndingimwira ri tondu nitumonete andu acio nikio muno maracoka thi muturire-ini tondu ena hope ndaumire na grade kweli ni tamurage ni tathomire kana itai na certificate ri ndangihota guthikiriria na nikiroka ugakora kurakinya handu magoka magetikira mena miaka 40 kana 35 ni etikirire nima wira ndacaririe na nditeithikaga kweli no thire ngorie wira kwa murage kana no thire ngorie wira hau hangi ha mundu ucio tari na githomo niki tondu matie ni andu mathomete muno na githomo ni kiega muno tondu na ndaici ndathoma nigetha hote aya ni ucokete cukuru nigetha no ni kia muthingi wa maundu makwa ti muthingi wa ati kwi handu ndirabanga ukandikwo kana just muthingi tu god na cia muthingi wakwa turathomera ki ukende kumenya kiria ndirathomera raici acareke tumenye ndirathomera ri kiria ndirathomera ri ndirathoma gutuika an engineer no ndukende kumenya no waki no wa mbao tondu ndirauma raini ya mbao ndirio mwena ucio na ndirathoma nigetha ngandikwo aca ndirathoma ni undu wa muturire wakwa wow just that vision yaku ni nene ni undu wa vision yakwa ni na nikio ndera wewe hau wewe na degree wewe na diploma wirutanirie uma ukuja kothi cia moko ni cia irariha kwandikwo hau aca kothi cia moko nicio irariha na njira nene thikũ ici wandikwo no wanjia kuheo limiti aca urikinya thaa cigana ona ungirutanire tutingiganira ithuothe kuri mombitwo magatuika ndagitari na nikio ringi mari thibitari ndu atwara tuthie kuo kuri mombitwo nigetha magatuika arimu nigetha matuthomithie kuri mombitwo magathie studio ta inyu tutingiganana ithuothe o haria mundu itemiria kiriri ni athie ho we wari stigene nyeki yes na haria wathie urute nakio niguo ti ukinya hau ugage ni ndirona haha no wiki imwe nguruta umuthi no uthie ho korwo niho Ngai akurathirie ugatuika no kuri hau niho kirathimo giaku gikoragwo kweli we wi mwandikwo wi hau to we wi gwakwa wimenye menya wiro ndauta urute na ngoro imwe tori waku taru ndiona Alex wa Jamii Bicuri akijirani agutiga njohi ngariwa atiriri ageria kuga atia haha arenda atuike tawe ahinge kirabu na ni marandu matuinagira kurio weekend ni agithike muno mena irungu wanyeri computer acio matingitigana nayo ni ona kindu kirahutia muno nawe wabaitu acio matige gutiga acio tondu makirathimĩtwo marĩ onacio rĩ mathie na mbere Alex thie na mbere ndugatige ndonire agika challenge yakwa ndugatige eki andu manyue mzinga ithuĩ tuikare maica maya mangĩ tondu ĩyo nĩyo biacara yake kĩrĩa niĩ kĩrahutia nawe nĩ rĩrĩ ati we wandikite nginyagia mbeũ njithi thiini wa biacara ĩyo yaku na uguo ni uthondekete kindu gitagwo employment mawira guku bururi-ini koguo thie na mbere na wira ucio mwega na andu aingi ni makunjirite tucokere kanyamu kau nitiko gaka gathie kuma kai gakirutwo gaka ka njohi gakunyua njohi kana no gacokere uria akaugite rimwe ri mundu rugaga undu ukauga uthikiririe uria waugire tondu guo waugite niguo wari original nigabutirwo haria ngugekirite aya Murage geithia andu a mucii mamenye kao ga gwiciarira Nyeri County Ngai ni akurutite kuma kundu kuraihu agagukinyia haha na rucio rwaku Ngai no eguthie na mbere gugutheremia tukirikiriria geithia brother yakwa ari haria Nyeri niwe urugameire nduka ya Nyeri mena Njoroge ndimere marute wira turi wao tonio mari Nyeri ithuĩ tuthiaga Nyeri hwainĩ gũkũ ngoragwo ũtukũ kweli kĩrĩa ngũmera kĩrĩa ngwĩra akĩragwo a Njoroge matuĩke a kũmenya nĩkĩ mareka namba yao ya thimũ ĩrĩa ĩ Nyeri nĩ 0748
48 68 29 mahurire wenda kindu gia furniture wenda gitanda wenda metha wenda ki hura namba iyo kana nguhe ngi tondu no huri ukore ABC iwe ngi ni 0716 335555 wahura namba icio cia thimu na ni ngucokere ya 16 335555 wenda kindu gia furniture wenda kugura kindu gia furniture kiega gia kiirwo bururi witu na gia kitwo ni Modern Furniture Pacific iyo nicio namba cia thimu Nyeri kana Nairobi ngai agutware kuraya na aria mari Nairobi ndimageithie Jimmy wasalimike sana de customer ndiracerete na ndiragura gicicio uragura kitirago gicicio kitago dressing mila you should know uragura gicicio ndikawagithia gugifix handu no gitirago gicicio dressing mirror kabisa dressing mila God bless you at the dressing mirror no riu gwiciria wewe na ya Stacy ne Ngelia. Dressing mirror. Due to public demand, Murage ainere adogo studio. Tuende ka Nyithio ni fegi ya KCB. KCB ni marakumanyithia ati wona wa deposit ciringi 1,000 kana makiria thiini wa